Kira tuthigara twake uguo tuyugire tukware Aguya komithia riko aro aturora uguo ri riko rathie komithia na niriraura nginya haria ha mwaki Eitokere nyomba nene kwanyu kouraga guothe nyomba nene aiguito na kwaura he kwere kwauraga mugaikara thi tondu riri nuthu ni iraura ukara muikaire thi hau riu uri urire no ugaikarira haria muthiaini ukegita na murengeti gukie baba arorire tuthigara twake uguo akirora mwiri agitia mai na karai agitutinangia uguo gicoka agita hau thi agikarangi no ria njogu irangagereria irio gicirangageriria uguo mbura niyo yatumire baba gatiga tuthigara atigire thigara hau riruo na akihonoka baba arakuire hana Paulo wa Biblia kuhunjia honoka wacha ni honokire ahurukire akihunjagia ahunjatie mabururi ma nanja igoro mbura ahunjatie na guku Zanzibar Tanzania atuikaragia kuu au nake riu akihonoka riu kihonoko kiria riu gitari gia gutindirira ati maundu ma family rarira ihunjie I thank you, Jesus. Say la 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 la. Reborn, honor in the day we can shama. Kamenya ndatoraga weho-inĩ kũndũ kwarĩrio ainene Kici-inĩ kĩndũ niĩ itarĩ ndona ndĩramĩonire twamenyana Kweri mũndũ no akũrĩre riko ti niĩ nĩ Gĩkũyũ woigire Ndatuire nduĩrĩirwo Satifungo ndukĩrĩirwo ngiumĩra wĩra Ngĩũragio maraya muma namo anga nĩ makũrekereria Ndaima njini tigano maina wayang'ira-inĩ tũcemanirie Akĩndeithia gũkiria ngita ndetetie Wambũi Landani Nĩkĩo nguoya mbũri-rĩ mĩrongo kenda na kenda ngũracĩrie Nĩkĩo nguoya mbũri-rĩ mĩrongo ndacĩrie aciari matũrathime Shama Joel Mushebe Global Events Iratuire ngomaga ngari-inĩ bedroom ndiramĩonaga Ciana ciakwa cigĩthiĩ cukuru cingeithagia morning daddy Ndaima njini tigano kamande Unifesta tũronanire Ngĩrĩha balance ya mũgũnda ndatigĩtie kũrĩa gĩkono Mũthenya ũmwe wa ũtũũro wakwa ndĩrĩinaga nginya ngakua Ndakuonire ũgĩcabu andũ irio ũthoni wa kĩongo ithe wa Karo Ngĩgũcema nginya kĩendeti tũgacemania twaranganie Nĩwanyendire ona ũkĩikĩra ũkĩnduta irima rĩa gĩkuũ Nĩkĩo nguoya mbũri-rĩ mĩrongo kenda na kenda ngũracĩrie Nĩkĩo nguoya mbũri-rĩ mĩrongo ndacĩrie aciari matũrathime
mona titherũ nĩ twaikania makĩigĩrĩra gĩcambĩ igũrũ ũrĩa wĩhũrithĩtie ithukĩ Bahati no Mwai wa Mandera kĩnjĩra mũreretwo hamwe na mũkũrĩtio mwĩ kanitha-inĩ ndigane na ono meheme ndokanogete nĩ ũheaga pole citi nĩ ũndũ wa wĩra na hĩndĩ ĩrĩa niĩ ndĩna pureco kanjiũrĩria wenda igathira na tukĩrĩrwo na ithe wa Nyawĩro kanjĩra rũme nĩ marangagia tondũ nĩ ũĩ kũu rũhĩa-inĩ baby nĩkuo indo ciumaga nĩkĩo nguoya mbũri irĩ 99 ngũracĩrie nĩkĩo nguoya mbũri irĩ 90 ndacĩria ciari matũrathime Washa. Thank you so much. Etagwo John D, the Washiko John de Matthew. Etagwo nikyo gukuraciria ruru umuthekere wenda Wednesday. Uwene kuganye bone cia tuthuthura wenda turemera wenda. Nimenyete kuri wenda ni undu waku tu we baby. Eni kamenya ndaturaga werũ-inĩ kũndũ kwarĩ riũa inene Kisine kendo ni itare ndona ndiramionire twamenyana oi kweli mũndũ no akorere riko tinie nĩ gĩkũyũ woigire kũndũ gwĩtagwo gĩkomba kũhana atĩa rũu nĩ mũraina mataro cia Kenya mpya bendirumu ĩni oi yuragio maraya mumanamo anga nĩ makũrekereria na imagine tigano maina wayagira thaa ithano mũthikĩrĩria tigarĩtie ndagĩka 18 mũciĩ wa Tuginota na Inooro FM na tũkwamba gũtwara kũndũ gwĩtagwo Rembesha Maisha harĩa mweri ũrĩ maũndũ nĩ maingĩ tũkiria kũrĩkia mweri ũyũ kinya gĩũkĩte ciana nĩ cukuru iracoka wĩbangĩte atĩa back to school yuko na maundu maingĩ na nikio tukwamba kunegera kĩondo kĩmwe gĩa ithaa rĩrĩ hatukora munyaka waku muthikĩrĩria nĩguo kunengera gakanyamu na nikio tukunengera ciringi ngiri ngenenge ciringi ngiri 20 ti cia mũndũ ũmwe ikunengerwo andũ erĩ o mũndũ ciake ciringi ngiri 10 nĩ ũgũcienda reke tukuonie ũrĩa ũgũthaka gwetagwo kwa Rembesha Maisha nĩ kũingĩra gũkwamũka kũingĩra kũrĩha gathirĩ kũingĩra kwambĩrĩria biacara tondũ kwa Rembesha nĩ ũkora kĩmanjĩka kĩngĩ no ũcemanie na 500,000 no ũcemanie na milioni 1 milioni 1.5 milioni 3 bacici nayo ĩgakũrĩa ciringi ngiri 10 ngiri 50 kana ciringi ngiri 100 teno tũrakũnengeria nĩ bacici na nĩguo wĩingĩre kĩondo-inĩ wĩgũrĩre vocha yaku ũndũ mũhũthũ mũno thiĩ thimũ-inĩ yaku ũthiĩ kũndũ gwĩtagwo M-Pesa thiĩ mwena wa lipa na M-Pesa wathiĩ kwa lipa na M-Pesa ũthiĩ kwa wetio business number wekera 525241 account nĩ mwekere kiugo Inooro amount thake na ciringi 100 peke yake tukunengera ndaiko mũthikĩrĩria cia kũmatha andũ erĩa ciringi ngiri 10 ici nĩ cia gũthinga madenta maista nyahũthĩrire mbeca na rĩkorwo wariga kwa Rembesha Maisha ume na kĩmanjĩka gĩkĩ tũgani 525241 account nĩ kiugo Inooro wĩhotanĩre mbeca no rikane gĩũthi no gĩkwĩre meciria thaka na wĩigĩrĩrĩki Rembesha Maisha nĩ hĩtũkie nega thũrimũ nĩ BCLB license number 241 baza nayo Friday no eroka Inooro FM tũrakũharĩrĩria tũrakũrehera tabarĩra ya igua relax wakarĩte Inooro FM tũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũra-inĩ Jumaa ĩno ya tarĩki 25 mweri ũyũ wa kana tũgakorwo NGCDF Hall mwena wa Gĩthũrai 44 na nĩ kũrigania na kanitha wa Gatoreki wa Holy Mary Mother of God na Gĩthũrai Police Post nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nginya thaa 3 cia ũtukũ
konyitanire na andiki aitwa mohoro tukimurika maundu maingi megie ngarama ya muturire ugitiri na uthii wa na mbere gicigo-ini kia Roysambu guku Nairobi. Nitugakona atongoria ahuria biacara muingi hamwe na ataramu no ririkane o Friday ino tabarĩra ya kuihuria irehagwo no ni mugikunjo tabarĩra ya kuihuria irehagwo ni Joy wa Macharia mena Jomo wa Nyathira. Friday ikamemerekio na njira ya imwe kwa imwe na ya tabarĩra ya cua irehagwo no Karũĩbo na Njũgũna irehagwo ni Karũĩbo na Njũgũna ona yo gakona njira ya imwe kwa imwe o kou NGCDF Hall Githurai 44 wikathio keyumiria muthikiriria tumenyane turumie Ndũgũna bado twakirwo ni maundu macio mothe twakwira ni Friday no ya tariki 25 kurura kalenda yaku thaa 5 tigitie dakika 15 wetagwo muci wa Tuginota na Ino FM ndumuri ya kumuthikiriria ukigo wetiunda turamena na njira njega tumimurike thutha wa kaida tari kuraya no bredaya reke tutware kondu gutagwo Citizen Duka kutugithie muthikiriria twathie konokia mbeca twathie konokia mathaa tundu ciothe weka shopping yaku kwitukira Citizen Duka raini iria ubangaga ati niguo ure shopping yaku ukamba ukoranwo nayo na togwo tu Hedo gya uragura kwitukira Citizen Duka uragura kena discount thimu-ini yaku hura namba ino *48*7# itagwo *487*5# Yes, shokera ringi *487*5#. Yes, sara kala shagura Easter package 1 riakire wa shagura ucoke uthie we shopping yaku hari Quick Mart supermarket area yaku nawe. For example ukigura mutu wa ngano handu wa ciringi 200 ni ciringi 270 kilo igire cia mucere wa basmati handu wa ciringi 767 ni ciringi 589 ritemo ya maguta ma kuruga handu wa ciringi 350 ni ciringi 299 thimu-ini yaku rorege hura na beno itagwo *299 *487*5# *487*5#. Yes, Citizen Duka, the home of Agikoda uga kuihuria ihuria ni kwa wiko wiko ihuragia na kuria no ihuritie guku twina kindu gitagwo register nene muno ya kumekura kure team Mathirika team Ino FM Diehards ona chime mwena ucio mwitagwo John Shikego Maketaraji panel wa inaina ndakuona sana Jeskima asante sana oria guku etagwo Steve Tacha Lilian Ibashabasha Wajiro good morning reke twabe twikiri na roto gicokereria tumureke register wega wetagwo mucio Tuginota na Ino FM jitagwo wakarindi nani ngetoka mode Udo betwe wakiriganiro akiganira nyariganagiro ikiodainira Ngai wakwa ruru ega thabari tutirithanithie ega thabari tutirithanithie ujagurite gatagati kaigio kamurikiranie konotheri atiri undu takajagai wakwa ega thabari tutirithanithie ega thabari tutirithanithie wihindi nidanecokia ta mundu kona weta wariganirwo ni nie Ngai nduri na mawadirika ega thabari tutirithanithie ega thabari tutirithanithie ujagurite gatagati kaigio kamurikiranie konotheri atiri undu takaja Ngai wakwa ega thabari tutirithanithie ega thabari tutirithanithie wagorire ni ndi andu kiara-ini takionjege turite mbethi cia indo kidora na ritho ria thawe baba ega thabari tutirithanithie ega thabari tutirithanithie ujagurite gatagati kaigio kamurikiranie konotheri
atiri undu takajakai wakwa ega tabari tutiriranĩtie ega tabari tutiriranĩtie msatuire na rũrĩmĩ rũritũ nowe ũkĩona mũthire ũguatarie uthirite na maonje makwa ega tabari tutiriranĩtie ega tabari tutiriranĩtie ujagurite gatagati kaingĩ kamurikiranie konotheri atiri ũndũ takajakai wakwa ega tabari tutiriranĩtie ega tabari tutiriranĩtie yateikĩka nĩguo baba gũkenie aiyakiria njino rĩtie gũkenia gũkũhe ũgoci kuma ngoro yakwa ega tabari tutiriranĩtie ega tabari tutiriranĩtie ujagurite gatagati kaingĩ kamurikiranie konotheri atiri ũndũ takajakai wakwa ega tabari tutiriranĩtie ega tabari tutiriranĩtie maundu megie ugima wa mwiri na urigitani kaingĩ nĩ monekaga marĩ maritũ na makuguoyohia no rĩu ndũkamake rĩngĩ amu tũkũreheire Uliza Daktari. Aranĩria na Dr. Lauren Mengesa o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 2 cia ũtukũ thĩinĩ wa Citizen TV agĩkũrehera marigitari ngũrani thĩinĩ wa Uliza Daktari. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Hatiri undu ukenagia andu ta gutuika ni mathie kuria kinyuthi-ini na ndanaigua angi magiteta makaiga thuri thiku ici ni maregeire kinyuthi tondu warikia kwenjwo ni uguthambio wega na mai megutherera kuria nginyona makihurwo na gatauro no gacoka ukamoywo wega ni undu wa bata muno kwimoyaga ngothi iyo ona hindi iri ngi wikarite oro uguo nigetha tugateithiriria thakame icere mwiri na njira iria yagirire no ni wega gakorwo kimenywo na ndagika teyo niguo muthuri ucio anake agiaga na kanya ga gukorwa githambio ngothi yake na kurutwo kindu gigwitwo dead skin nigetha gaikare iri ngothi igukenga no ni wega nguhe mukana tio moko mothe mabatie gukumoya ni kuri andu matoi mithingi ya massage na mahota gutuma mwiri waku utuike ni wagia na gathina kumana na massage iyo ndukiurie mundu oi kana ni oi wiro cio wa massage. Utheru na uthaka ni undu wa gwitira. Ndugetikire ruo rwa mutwe, magego, mugongo, icoka kana marungo rugo ikarire. Panado ni ukehonia gia kwihokeka. Cerera nduka iria iri hakuhi nawe wigurire Panado Extra kana Panado Advance na thogora mubacirire. Wimenyerie guthoma uria yandikitwo utanamihuthira. Ruo rungithie na mbere wone ndagitari. Uyu ni mwago wa Msereri wa Karindo wa Davy na Simon Kamonde. Syngenta East Africa Limited riu ni makuroboetie we murimi wa nyanya we na urenda kurwa na downy mildew na late blight magikurehera dawa cia kuhukia kaimana mirimo orodomwe na tutabi kumenya ciegie dawa ngurani kuma gwa Syngenta nyitandra na ithuĩ o rũcinĩ tukihagaria mitambo-ini ya Inoro FM. Chagua Syngenta, chagua uhakikisho, usibahatishe.
ithano muthikiriria tigetie ndagika ithathatũ umuthekarire undo bitwe wakiriga na ngiriganĩro nĩariganagĩra yondai rĩu nĩkĩ gũtwahutia ndĩkie kwĩna kĩu nĩrakai wakwa rũrũ tumurekererie saku muthikiriria nĩugĩte wĩtinde na njĩra njega Kĩmotho left asante sana ndakuona twigire kũndũ gwĩtagwo WhatsApp tũgĩthiĩ kũu twathiĩ gũcaria team Inoro FM Diehards na bado timu ĩtagwo team Mzerere nĩmakinyĩte mwena ũcio team ya Thĩrĩrĩka asante sana John Shikegwa Mama Ketaraji salimika sana ndiragwa farm kona wenda kona ũrĩa gũkũ ũgĩthĩrĩrĩka neno nĩ register harĩrio haha wega Metagwa Jenny Kajega, happy birthday Jenny Kajega. Muthoni birthday yako, happy birthday to you Alex Wamodia, Engineer Maxwell, millions and million ana Kĩmotho lefty Maina Maritha mwitagwo Zu wa kulia komo Ketka Ugala na Maina wa Chereja computer Sakaraja wa Kairo mwitagwo Kuhora moya asante sana Joya kama ni mekanika Gashira Francis Nancy Karanja Blackie na mwaneki wa hana mwale wa Geshuke Maina baba koi na kama ugere wanya kama mekanika Sierra Magia santa sana Pano Lwainaina mwitagwo Kimwada wa Marigiti Jekinza mwagi wa kwa Bena mwagi wa Gashomunuga Olivia Kefaza Steve Touch mwitagwo Su Mwaura wagaitho wada Kainegu Kapisi Lidia Nibasha Dankana Jogua Transkozana Sami wa Karura Kamunyaka good morning Kigaba mwene Garari Gethwa koine wa Kamasharia mwitagwo Joyce Kima Najari wa Gathuri Kumadeya Ndiragwa Famko Jimmy Kerohe Anita Gala na Garaja Gona Masalena 254 mere full force na Mureithi ifane chameka nimekuona yes na leo waka riketu wakagweti mwagi waga ishajiro muheshi wa mirumurugaro Kahunya Joyce keremi wa thugonoi gicoro wa raini muthoni wa tikoigwa ndu muthuri tikoigwa ndu Jutho Rebecca Benson Samuel Maina Mataiga Jogona wa Waziri Edward Gakira John G wa Fagaria Pateo Diva Mama Ketaez Shirosiko Tishiko Boss Babe Shiko Hadasa Merido Kasirongo Helen Mamake Ignatius asante sana yes no wadika register itago Steve Touch Wasoka toka uga inda asa yes Dirago wa Famco mwena wasagana orogo gethiro patron James Mureithi wa Kangaratu hamwe muno kodoto Kerenyaga kale kimusovi wa Gathabi gethwa koine wa Kamasharia enda kona guku Michael Jogu wa Keferegwe mwitagwo Hapesi WCW2O etagwo Honorable Salafina Kenya Juidaru ko wada santa sana hae wakarede jetagwo Monjiristi original wasubukia niko kwa mitambo Jega wake Gosho wa PCA ya Kagemio nawe good morning Ici tukwa gushikinya haune nyinge muno githaine gekekege na tukuhe chanza aria makinyeta kuri gutagwo 22989 ona kuri Facebook ine ya Inoro FM muthikiria wito kwena mbeca ciaku kundu gutagwo rembesha maisha kutogwa ni kulikana kumatha oitha ngiri 20 na ni andu eri aciringi ngiri 10 ni urikite mwana ucio ni gutukirikia mahoro ma thaa ithano tukena kanya mutu gikunengera na kulika ku kwa rembesha maisha tugani ndu muhuthu muno tondu ugathie thimo-ine yaku ugathie kundu gitagwo M-Pesa lipa na M-Pesa ugathie mwena wa Pebela ugathie kindu gitagwo business number ugekira 525241 525241 account ni mugekira kiugo Inoro nayo amount ugathaka na shiringi 100 peke yake magaithio sana muthuri murata witu etagwo chairman mucina wa Q Mr Water ndageithika sana Shiko Gakera Super Gala Rasta Gala kwa mitamboni tena sana ndamika sana Mwaura Manchester Mountain View harati ya rumboro kiaro taraikara ha mitambo ine yes wadureka ngema mutagwo Jaka Kinyozi kumasagana kwa mitamboni tena sana kabisa thank you muno mutagwo Shiko Gakera Super Gala ucio ndikita message riri 1 2 3 14 17 itago tabura ri Shiko Gakera kama ndagaithia wa karende ne kiuri wa kwa Rubena ari mushori mudo wa Molo Santa amesalimika sana Michael Jogu wa Keferegwe na Lilia Nibashazi mama ndani tena sana John G wa Fagaria thank you ona kiario guku acio turathoma ri ne kundu gwetagwo 22989 wetagwo wa Tarbo hata yako ndani sana na Michael wa Gatheti ari mitambo-ini kabisa gitagwo githakia Mzerere githakia mbere kaine kerera uguo ni gwa tugicokereria turoka na githagia keri
na thini wa studio entoko na muthoni na mugeni umuthi ti muthoni ni mwana wakwa. Yes. Karoka. I have a daughter called Muthoni. Muthoni Tony ahingite cukuru ri eko azoe kwa gukawe. Yes. Ebu gwiciria meciria makwa marahura uria guka wona ta guka guku atoko na Muthoni studio uko no muthie wotugi akona mugeni studio etagwo Jerry wa Muigai. Yes ni aroka tukirikiria nake haria twatigireire riu kuma thaa ici tukona ageni angi no Jerry wa Muigai ni junior tubangire maundu maingi muno bata muthikiria no ikare mitambo-ini niguo tugicokereria tuke tuthome oro gatu itigo. Yes akiri thaa 5 cia rucini witagwo mucio tuginotana Inoro FM. Inoro FM ni ketu thake haha ni urenda ku deposit mbeca na ni wikendi thiguku ona kana mathaa ma bengi ni mathirire. Equity Cash Deposit Machines kana CDMs nio njira njeru ya ku deposit mbeca thiini wa account ya Equity ni uhuthu na ni naihenya makiria. Cerera Equity CDM ire yakuhi nawe o deposit nginyagia ciringi milioni 2 o muthenya ihinda o riothe na mbeca ni ironekana hau account-ini yaku. Equity mena makiria ma machini igana rimwe cia cash deposit machines kana CDMs iria ci ATM-ini iria njagore cia Equity guothe bururi-ini. Equity, you are listening caring partner. Thaa 5 cia rucini ngumenyithie mamwe ma maria turi namo. Arumiriri makiria ma igana rimwe ya kanitha wa ACK wa Mukondo-ini kuria Kirinyaga ya gatagati maramukira urigiti thutha wa kuria nyama irari na thumu. Etikia cio marite nyama ya ng'ombe mathinjite kanitha-ini cio muthenya wa Kiumia indi makigomirwo ni thina wa kurio ni nda muthenya wa Jumatatu ya Kiumia giki na gukinyiria hwaini wa ira amwe yao ni mararigiritwo na kuheo rutha thibitari-ini wa Kirogoya na amwe thibitari-ini cia andu kiumbe kuria Kirinyaga ya gatagati na atongoria kanitha ucio moigite nyama iyo ni athimitwo na kuhitukio wagiriru wayo ni mobitha a ugima wa mwiri. Gitagwo Jeff ya Mutemi Edmund na tukire huko thibitari ni undu wa kurwara andu ingire ko baro marabaro angi makiriagwo ni mitwe no ndo twarite nyama sande kanitha-ini gutari pate twari na diaspora yo kaga na nikyo twamathinjire ng'ombe na ng'ombe twathinjire na igithimo na igikorete na thina andu marambire kuigwa uru ira Jumatatu na amwe marazire Kirugoya maraheo toro na mangi marathi kwanyaga na angi ona riu matiri maroima mareo thibitari huko ni twoka andu hakuhio 40 kindu no ndo ni mishiteta tena na yoka guku ndarete mutumia wakwa na tuguka twakwa twiri na nie Sara njira-ini ndimubutie na family yakwa ikabutia twarire nyama kanitha-ini ndaino kare ndanjire guturwo ni kiongo na kuigua ngituro ni marigongo na wangi matiaturago o wikinyiira bwa-ini ayangi mothe maranjie guturwo makiendeshaga ciana ciakwa i nyumba no ni thondekeirwo Kirugoya bwa-ini ni ndi muruna ni ngunywa ndawa njitego Moses Nyaga na ndi muhonoku no njukire kunywa ndawa ni undu wa nyama ndamenya umuthi tondu nyama ni twarire sande o kawaida ora mundu andu maria kindu kiao mena gikeno no ni umuthi ni ndanyita ati Moses yokero thibitari uthiuga chatia wathe cindo nyama yo tirari njega igwa andu ni marathonde kuma ari thimene ndagitari tondu itari thime no andu no makirie ni athimiro na gitikirika. Itoke guku Nairobi kuria onjoria aria marutagira wira mukira-ini wa barabara mwena wa Rwai ni morotete thirikari thutha wa ibanda ciao kumemendwo. Ibanda icio imemoretwo ni ruhonge rwa kuramata barabara iria nene guku bururi-ini Kenya niguo kuhe mweke wa araramia wa barabara ya Kangundo matungitio hathara iyo ona thengia wa mwako wa thoko iria maratanyitwo guthamirio ni thirikari gukorwo utari muriku. Pare mati wako no hatari mamenya huko bara katakati ni kado hali agira biondo wake gari yoro rere huko hurura ni ndio bono wenda huko na ni makwira tene ni matukemia kana mate
niona mwena munyakomwe thirikari nä thingatä ihåre njeki ya hå biacara gä kä ro gä a thä nä guo kwarahå wonjoria matå-ra-inä nä ndå mä rä ri heanä two hä ndä ya gä ikaro gä a gå thikä rä ria mawoni ma må ingä megiä mendekithia ma watho wa kå ramata biacara nini gä ikaro kä u kä ratabarä irwo kå rä a mwena wa Nyeri gä kä reha hamwe wonjoria na nyiti itemi kuma icigo-inä ngårani cia gä taro gä a kä rä mai-inä kuma kå rä a Nyeri. Mwandäki witå Theuri wa Mbogo arä na å horo å yå makä ria thutha wa kumbuka atä gĩcunjĩ kĩa 84 kĩa biacara nini iria ciambagĩrĩrio bũrũri-inĩ itirĩkagia mwaka ũmwe itahukĩte, thirikari nĩ yambĩrĩirie mũtaratara wa kwagĩrithia watho wa mwaka wa 2022 ũrĩa ũramataga biacara nini. Up to 84% of businesses that start die before they face their first birthday. In that you'll find the businesses being registered at either formally or informally. They will start, but before they even do their first anniversary, they die and they're not able to transition. Ni ikinya ahuri biacara anini kaunti-inĩ cia Kirinyaga, Nyeri, Laikipia, Nyandarua na Murang'a arĩa marekinyĩtie igongona-inĩ rĩa ũngania wa maoni megiĩ mogarũrũku watho-inĩ ũcio maugĩte ti iganu kũmanyitĩrĩra. Thĩna mũnene kũrĩ ithuĩ acori nĩ access funding, mostly tutire indo ta mĩgũnda kana logbook. We nĩ tũĩ wega ũngĩenda gũthiĩ bengi ũthiaga na title ũgakua logbook ya ngari, but mũndũ ũcio ũranjia kaũndũ rĩ ndarĩ na indo icio ciothe na nĩ tũĩ mĩgũnda nĩ yanyihire. No twende kũmenya atĩrĩrĩ, thirikari kana policy ĩno rĩ ĩngĩhota njia kũ bridge atĩ woka factory-inĩ yako kana kaũndũ karĩa ndĩreka rĩ no ũhote gũtigĩrĩra atĩ nĩ wa guarantee kaũndũ karĩa ndĩreka nĩ gakũhe mbeca. Ũkinyanĩru wa kĩrĩa marendia gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, ũthuthuria thũgũrĩ-inĩ ya biacara nini nĩ mamwe gatagati-inĩ ka maũndũ 11 thirikari ĩramũrĩka sekta-inĩ ĩno na mwĩhoko wa kumigashirithia. Tukiweza kuichangia hii sera hii, naamini kwamba hata lile lengo kubwa tuko nalo la kukuza viwanda katika taifa letu tutaweza kulifikia, kwa sababu hakuna kiwanda kinakuwa tu kwa mara moja. Lazima tuanzie katika sehemu fulani, na katika hii sehemu ndo tunakuza talanta, ndo tunakuza uvumbuzi. Gukurio gwa biacara nini kiarĩ gĩtugĩ kĩmwe kĩrĩa thirikari ya Kenya Kwanza yahũthĩrire kuha mũingĩ ũmĩkĩrie kura, kĩoneki kĩayo gĩkĩoneka gũkorwo gĩtakinyanĩire makĩria ma mĩaka 2 na nuthu thutha ũcio. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma kaunti ya Nyeri, Njĩta Theuri wa Mbogo. Tũrĩkĩrie kũrĩa bũrũri-inĩ kana nja ya bũrũri kũrĩa mwĩrĩ wa baba mũtheru Francis nĩ warĩkia gũkinyio kanitha-inĩ wa St Peter's Basilica mũciĩ-inĩ wa Vatican. Mwĩrĩ ũcio kana mũthabara wa kũruta mwĩrĩ ũcio kuma gĩikaro-inĩ gĩa Pope gĩa Casa Santa Marta kĩahũthĩra kana mũthabara ũcio wahũthĩra ndagĩka 40 na gwa kahinda gaka nĩ hĩndĩ mitha ya gwĩtĩkĩria kana kũhingũrĩra etĩkia kuona mwĩrĩ ũcio wa Pope ĩrathiĩ na mbere kũrĩa mũciĩ-inĩ wa Vatican. Tũthiĩ kwa tũthikĩrĩrie oro hanini tu ũrĩa mitha ĩyo ĩratabarĩrwo. Aya uguo niguo maundu mahuana kuria kanitha-ini wa St Peter's Basilica mũciĩ-inĩ wa Vatican arĩ nĩ mitha ya kũhingũrĩra mũingĩ nĩgetha kwĩrorera mwĩrĩ wa Pope, na mwĩrĩ ũcio ũgũkorwo kanitha-inĩ ũcio kumagia ũmũthĩ nginyagia mũthenya wa Jumamothi rĩrĩa akahurũkio. Thaa 5 ĩrahĩtũkia ndagĩka 8 nĩ ngũhũndũka na matũma mangĩ wona ciahanda thaa 6. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria gũkũ nĩguo wa ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM. Rĩu tũthiĩ kũrĩa iharo-inĩ na JK Rifari mwenyewe. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Uma na waragania wa ndeto tabarĩra-inĩ ya ũtaũku.
Inoro FM niturakurehera tabarĩra yo tauku matũra-inĩ Jumaine ya tariki 25 mweri ũtũrĩ wa kana tugakorwo harĩa NG CDF Hall mwena wa Githurai 44 kurigania na kanitha wa Catholic wa Holy Mary Mother of God na Githurai Police Post. Uka unyitanĩra na ndĩkĩitwo mohoro tukimũrĩka maũndũ megiĩ ngarama ya mũtũrĩre, ũgitĩri na ũthii wa nambere gĩcigo-inĩ kĩa Roysambu gũkũ Nairobi. Tugakorwo na atongoria, ahũri a biacara, mũingĩ hamwe na ataramu, na nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ tuthiĩ na mbere o nginya thaa 3 cia ũtukũ. Nĩ tucemanie NG CDF Hall Githurai 44. No ũhoro mwega nĩ atĩ tũgekĩra tabarĩra wendete ya kũihũria na shua gũkũ Githurai 44. Inoro FM nĩma nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Ceceni hakuhĩ nawe. Netuva wa mathako. Naam, captain wa timu ya bũrũri ya athaki matakĩrĩtie mĩaka 20 ya Rising Stars nĩwe Amos Wanjara. Augĩte athaki a timu ĩyo marĩ na megutha ma kũigana ona thengia ihinda rĩrĩa mabangĩrwo gũkorwo marĩ kambĩ-inĩ ya thikũ 10 gũkunderio. Timu ĩyo ĩrakinyire mũthenya wa ira mũciĩ-inĩ wa Cairo bũrũri-inĩ wa Misiri kũrĩa mbĩtĩka cia Africa Cup of Nations igũkorwo ikĩambĩrĩria mũthenya wa gatano kana mũthenya wa kiumia nĩguo mbĩtĩka icio igakorwo igĩthakwo. The mood of the team is positive, and despite coming here, having a different climate, change of weather, change of place, change of environment, I think it's good for us to have a good preparation with the team, to bond, to have a good gel, so that when the competitions are ready, and then we also need to make sure we are also ready for the competition. So I think the mood is 100% positive. Oho Wanjara nĩ ugĩte itanya rĩrĩa inene mena rĩo nĩ rĩa kũgata mbĩtĩka kana kũgata tigiti wa mbĩtĩka cia World Cup iria igakorwo ikĩharĩrĩrio kũrĩa bũrũri-inĩ wa Chile mweri-inĩ wa kenda mwaka ũyũ. We are here to qualify for the World Cup, to try to be the champions of the AFCON, you know, because it really means a lot for us. So I think for me it's very important to make sure like my teammates are very concentrated, we know what we are here for, and we just keep focusing day by day, match by match, and I think that is the most important thing. Nake kocha wa timu ya Arsenal Mikel Arteta augĩte mũthaki wake mũhiũ ta thathi wa Munyuko Bukayo Saka ndarĩ handũ aratutuma ona hanini na hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ megũkorwo akuĩte timu ya FIFA ndege magĩthaka na timu ya Crystal Palace ngucanio ya ligi ya Ngeretha. Saka onekanire agĩthiĩ gathuathua makĩhama timu ya Ipswich Town na ngurinya gwake bũgũ mũthĩinĩ wa kiumia thutha wa gũthungwo nĩ Ralph Davis, na rĩu Arteta augĩte Saka egũkorwo handĩte wega kĩharo-inĩ kĩa Emirates kũrĩa marenda kũhinyanyihia point 13 iria mahũrĩtwo ngurai nacio nĩ timu ya Liverpool arĩa megũtuĩka ahotani a gĩkombe kĩa ligi ya Ngeretha angĩkorwo Arsenal ndĩkũhota kũirisha timu ya Crystal, na timu ĩno ya Liverpool magakorwo makĩhota timu ya Tottenham Hotspur mũthenya wa kiumia kĩharo-inĩ kĩa Anfield. Na mũndũ kĩharo-inĩ nĩ bamba moto sana, njĩtagwo referee mwenyewe Jeremiah Kimani. Netuva wa mathako na Inoro FM. Gene motare Inoro FM. Inoro. Uyu ni mwago wa Mserere wa Karido wa Davy na Simon Kamonde. Rembesha maisha, wewe tani rembesha. Rembesha maisha, rembesha maisha, rembesha maisha. Wigurire voucher na shilingi kana mwetu. Hotera baby number 525241. Account ne Hugo Inoro. We hotanere besha. Tiri makana matatu. Tiri makana matano. Milioni imwe. Milioni igere. Milioni itatu. Rembesha maisha. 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 Gĩothi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Rembesha maisha nĩ njĩtĩkĩrie na telefoni BCLB license number 241.
nĩ kũrĩ maũndũ mahobanagĩria mũndũ mũtũrĩre-inĩ ta mũtino ona kana mũrimũ wa hinahi. Ũũ nĩ gũtũririkania atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gwĩthemana na maũndũ ngũrani marĩa makoraga mũndũ mũtũrĩre-inĩ. Hĩndĩ ĩrĩa ũndũ ũtangĩthemeka waumĩra, wĩna ũndũ ũngĩhota kwĩgitĩra nĩ ũndũ ũngĩrehe ngũrani nene mũtũrĩre-inĩ waku. Ahadi ya Bima nĩ tabarĩra ĩrongoreirie gũkũmenyithia ciĩgiĩ ũrĩa ũngĩhota gũcenjia mwerekera wa mũtũrĩre waku na ũgĩe na thayũ makĩria wagata insurance yaku ũmũthĩ. Nyitanĩra na Inooro FM tabarĩra-inĩ ya Ahadi ya Bima Jumaa ĩno ciahanda thaa 3:30 cia rũcinĩ, ũmenye maingĩ megiĩ Ahadi ya Bima kuma gwa CIC Insurance. Moruna, kai wina mũcemanio wa marori gũkũ gwaku na cibo ndanaheana kĩmenyithia. We nawe nĩ wendete mĩcemanio mũno. Ici nĩ rũri cia arĩa moĩ bata wa nyanya ciakwa cia Rafano F1 kuma gwa Syngenta. Na kaĩ cikĩrĩ nakĩ? Ici iratũngithania marori gũkũ kuma ng'ongo na ng'ongo. Nĩ nyanya ya kĩrathi gĩa gĩkĩro kĩa igũrũ. Nyanya ĩkũheaga magetha ma matunda maingĩ manene ona ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Nyanya ĩhotaga gwĩtiria mĩrimũ ta bacterial wilt na fusarium. Tuta-inĩ no ciumia 3 nginyagia 4 ũkamĩtwara mũgũnda na thutha wa thikũ 75 ũkanjia kũgetha matunda maingĩ harĩ o mũmera. Ningĩ magetha matinyihagĩria tani 30 nginya 35 harĩ ĩka, na nyanya ya Rafano F1 nĩ ikaraga ihinda iraya ĩtegũthũka na ndĩtoragio nĩ tũtambi. Ũndũ ũngĩ nĩ atĩ Rafano F1 nĩ nyanya ĩna riri gũkĩra nyanya ciothe, koguo thoko customers makoragwo mamĩetereire na nĩkĩo ũrona rori ciyũrĩte gũkũ gwakwa. Oi, na ngũgĩka atĩa rĩu makĩrehe nginya gũkũ gwakwa? Wĩkinye Agrovet ĩrĩa gũkuhĩrĩirie kana dealer ona kana tuta-inĩ ũrie mbeũ cia Rafano F1. No wende gũtwara biacara yaku gĩkĩro kĩu kĩngĩ, no wende kwandandũra biacara ĩyo yaku, ta thikĩrĩria cia Toyota Hilux kuma Sifao Mobility. Rĩu marĩ na ofa ya mwanya kũrĩ ahũri othe a biacara kana andũ mangĩenda kũgũra Toyota Hilux nĩ ũndũ wa matũmĩro mao ma o mũthenya. Kũmenya ciĩgiĩ Toyota Hilux kuma Sifao Mobility, nyitanĩra na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inooro FM. Hello. Eshiro, ũhoro waku? Enda gũkũria atĩrĩrĩ. Eshiro wĩnama, ndatũma bĩa nĩ ũgũka, kana ũkũndidia, ithĩnji ya Gĩthũrai, torĩa ndekirwo, nĩ rindi wĩ makunĩke, na ngĩhĩta atĩ, bĩa ndigatũma rĩngĩ. Na kuma kwanyu kũrĩha mbeca cigana, ngwenda kũmenya ũgũka thaa cigana, na ndũkahorie thimũ ndikarware ngoro. Tũgĩcagi nĩ mwena wa Thogonoi, nĩ kũrĩ thĩna wa thitima na network, ona ndatuĩka mtenja wendo kamage ũjetere Oraria Jito ninge ganoga nawe waria ici menya no gukurogithia ni uri na begi kana murata ingimenya niguo ndakwaga ndimukore na rwajora iri na begi tigeno turaria nayo tumanga besha munyendi gotana tuka atire fa
44 tonya kwa jeri wauji nego koyera wakinyo mwire nikazi ni asalimu nego gotua na keihuri kya madasho baby nashoka nashakoruta edage kemwe tejane dhimwe no ihiga tokenyu meja tede ando enaneti wegwa mteja tokama kendiri anzira. Samahani, mteja wa nambari uliopiga hapatikani kwa sasa. Neni mwahoria mutika yoyo na gukorogithia The late Maite Salim roreta gwofia thaa ithano aihadite wega na deka 20 muciĩ wa Tuginota na Inoro FM gitako githaa kia mcirĩrĩ gĩkĩ na nĩ WCW edition. Good morning Wednesday kwihana atia no ramatha wa matha. Thank you nĩ kwenda gũcagũra na gũtua Inoro FM ceceni yaku kona twaingira thĩinĩ wa ikereka rĩa kerĩ we mwena ũrĩkũ ũratwamũkĩra na njĩra hana atia ũngĩthiĩ kutoka Facebook nĩ gũtwarĩria mwena ũcio page itũ ĩtagwo Inoro FM, YouTube Inoro FM, X Inoro KA na kwa TikTok na kuone Inoro FM. Koguo tuĩka mũrata witũ reke twaranĩrie reke tũmenye we Wednesday yaku ĩragũtwarithia atĩa. Njĩtagwo Wakarĩndĩ na niĩ ngetwo Kamode, ĩtagwo Simon Kamode. Yes mũndũ ĩtagwo Jerry wa Muigaire haja. Yes aigire ni arage ukoro riu thora kaida tari kura. Yes. In the meantime arakesharia mbeca kundu gutagwo Mpesa maisha muthikereria kutukwiraga ni kurika komatha kurika kuona kanyamu withiini wa Mpesa maisha munyaka waku wa kunengera kindu tukwita githagi kitu kiamberia antroba guka na mundu rita kanyamu kundu kugwitagwo Mpesa maisha na kau kurika tuganyo ndumuthu muno tondu urathie thimu-ini yaku ugathie kwa Mpesa lipa na Mpesa what's your business number gekira 525241 account nimo gekira kiugo Inoro nayo amount ugathaka na ciringi 100 peke yake. Riu ri muhotani tuthikire nake hau uguo hena mundu mutwacaria haha areto Steven 0 athoma namba yake 0746 07 46 659 egewirorere egewirorere tondu ndo tongiuga yothe ri twahura igukorwo igithoma riri igukorwo ikiuga mbiri ria hurirwo matiko muhumura matingimuhumura ni uri arite mbeca kuria mbeca tumameri wega ni ati mbeca itithirite kundu gutagwo Mpesa maisha uguo ni kuga ona thaa ici turaria na muthikiriria kuria ona mbeca na ni ciake na tuga ni kuria kwa Mpesa lipa na Mpesa mwena wa Paybill wetio kindu gitagwo business number ugekira 525241 itagwo 525241 account ni mugekira kiugo Inoro amount muthikiriria ugathaka na ciringi 100 peke yake. Steven yagirikwa ya thimu ri tungithiete riu ithatiguo tungigucarania na andu angi mararia mbeca. Hello Steven kuhana atia ni kwa muno njitagwo Wakarĩndĩ twigo kuna Kamode ari etagwo Steven Igoge weko Kaba arari how stage kana how stage kana ko Kaba na kuma Ranja niki ureka mwena ucio ni wira ndutaga wa kibarua ni urokire ni gukeire aterere Steven aterere ni wingirite kwa Mpesa maisha ni kuingirite kuo thaa cigana ine uguo thaa cigana wingirite kindu thaa inya thaa inya ine irorete thaa ithano na wetikie wena muthenya wa munyaka wena ciringi 10,000 thimu-ini yaku ngai akurathime ona we urathimwo sana ukiuta gibarua giaku ukorwo wi bena 10,000 ona gokoretwo ngimuthikiriria mwena Kamode. Thank you so much.
Congratulations to you. Ndauga nĩ wega mũno ũrathimwo. Ona ũrathimwo sana no tũgeithanirie kamba mwena warari. No geithie Kamonde. Sana sana nĩ ndageithĩka sana mũthuri. Na heho ĩrathirathira mwena waku rĩu. Nĩ ndauga nĩ wega mũno. Thank you. Asante sana. Hayo yato Steven ena ciringi 10,000 thaa ici turaria nawe ena ciake na nikio turaga muthikiriria otangerika kiondo-ini guti hindi mbeca ici igikorwo cie ciaku tarau Steven aingerire na athie maundu-ini make amenya tiga aigithia handu riu munya komrumirire ithe tiguo ona muthikiriria na wike kiruta kiu okoya thimu yaku thie kundu to M-Pesa lipa na M-Pesa uthie mwana wa Paybill wetio kindu gitagwo business number wikire 525241 account wikire kiugo inoro amount ithake na ciringi 100 peke yake riu twi mbeca-ini thaa ici ni twambiriirie kuigithia reke turikie githaa giki twina mbeca uyu ni Jerry wa Muigai uri haha ni akinyire no muthikiria witurikane Jumaa ino ya tariki 25 mweri uyu wa kana tafarira ya utauku matura-ini igakorwo NGCDF hall mwena wa Githurai ya 44 kuringania na kanitha wa Catholic wa Holy Mary Mother of God na Githurai Police Post ni kwambiria thinacara cia hwaini nginyagia thaa 3 cio tuko ukonyitanire na andikia mohoro tukimurika maundu megie garama ya muturire ugitiri no thi wa nambere gicigo-ini kia Roysambu guku Nairobi tugakona atongoria ahuri a biashara muingi hamwe na ataramu no ririkane o Friday no twakwira tafarira ya kuihuria iria rehagwo no ni Joy wa Masaria mena mundu gwitwo gwitwo Jomo wa Nyathira ndina me ugojeria tikuihuria urajira ugojeria horo ndona njuri uria uihuritie muno ona tafarira ta njuri athiririka njuri athiririka ira yago no wikaga athiririka kwa iroro njabuku ona tafarira ya cia muthikiriria na Friday gakorwo kundu gwitwo Githurai thiuke yumiria ukorwo gikenera mwago uyu na bado ukorwo ugitaukirwo ni maundu mangi maingi makiria utari wataukirwo ni mo thaa 5 ihandite wega ndeka 46 akiri mucio tukino na inoro yes aturike kuria kwa unduire niguo tugicokereria na Jerry wa Muigai tutigakorwo hena andu turakwama riu ni guthie buruguto woni waku kiuria o giothe ungenda korwo giteithĩrĩrio ni Jerry wa Muigai ungiingira kundu gwitagwo SMS 22989 twandikire mwena ucio niguo tugicokereria tukorwo tugicokia kiuria giaku toguo tu ungithie kundu gwitagwo Facebook tu live mwena ucio umemerekio ukawamukira na njira ya imwe kwa imwe thaa 5 ina ndeka 26 good morning unduire witu reke tucokie rwe mukaro amukira ngeithi tabarira ni unduire witu ni gitagwo Benjamin Wangari mumbui wa mbari ya mbu marika meri mawathani ndi wa Maina ngaciarwo ni Mwangi gikoyo oi reke ngoire ndiracemana na andu ha makanjira ati kotai na muthigi ikotai na muthigi na ndaiwe ko na muthigi kuma rere gana ndie na uru na mugeithire cibu wa gwitu kahumbu etagwo Paro Mugai wa Ndungu niguo wako ria rogiconiria akahumbu ni twageithika twina ri cibo bithu ero ngwendete negete kuhuruka wira wa ucibo no tigo kiuga retire ati ni tired turagomania nao mena mundu gwitwo Vita wa Baurindo o akwira mugumo-ini niguo na Vita wa Baurindo ri tuhutairie kaundu riu uguo twakiwa kwarangia cibo arakinjira muthuri gwitwo Benjamin wakinya o mugeithie muno ni ndageithika ni turaririe ciare cia muthegi na turakiuga ni uri na igongona kuringana na mburi iria mundu akirutite to uria cikoragwo igitio ngoima to mburi thia kwa mukanguo leguoni riu ri muthigi uyu tondu no ho tukiriri ni twanona andu magomanite tondu ni ugukire naguo na ndoka na gwakwa ri ngaigua werwo atiriri waku ni ukome yanyu ni ikome yanyu yakoma niki tondu ri o mundu ri akona muthigi wake gwake niguo ona ruo na atukiriri o mundu akiona muthigi wake ona mwathie na wake gwake riu
Angĩkorwo hena mũthĩgi ũmwe wa ũnene wanyu harĩa ĩno ndĩngĩrũgamana na ũrĩa rĩu ũguo nĩ ngome thamakĩrwo nĩ ũrĩkũ nĩ ũyũ tondũ ũthamaki ndũrũgamanaga ũmwe ikarĩte thĩ ũrĩa ũngĩ abatiĩ nĩ kũrũgama ũguo arũgamĩte ũngĩ nake ageka atĩa na mũngĩrũgamana rĩu nĩ kwambĩrĩria gũtetania kana kũirana na hũhi nĩguo na cira nĩ ũkwanjia rĩu mũkwambũra ngomi cianyu na mbara yambĩrĩrie rĩu koguo nĩkĩo okorwo nĩ kĩama-inĩ mĩthĩgi ĩrĩa yoka o mũndũ na wake agakomia nĩgetha ũrĩa ũtiranĩtio harĩa wothamaki wanyu cira waguo mũgĩcire ũgĩe na ũrangĩri ĩni ũguo rĩu mũndũ ũnyitĩte ũronania rĩu kwĩna andũ akengeno mangiuga authority githĩ toguo kĩrĩ kũrĩa mbunge ũigĩtwo mũthĩgi atĩrĩrĩ rwana ũcio ũruta wa kĩama-inĩ ũka ũgatiranio harĩa na nĩ mũthuri ũcio onake etagwo mũthĩgi agetanio naguo ũguo naguo kũrĩa mbunge-rĩ nĩ kũrĩ mũthĩgi ũcio ũigagwo harĩa ũgatemanio hau na nyonaga kũngĩgĩa hengenaia-rĩ andũ kũrĩ andũ mendaga kũra naguo ũgatharwo nĩ andũ menakĩ mena matharaita ũcio ũngĩthaka naguo no kũrĩa njirũngi nĩguo ni tondũ bũrũri wothe na ũthamaki wĩ hau na gũtirĩ cira ũrĩtuo ũcio ũtaikarĩire hau na wanjagia warehwo na cira ũrĩthira wakuo na mwene guo nĩ wĩrake nĩ ũrĩkũ rĩu ũguo o handũ wothe ona koneto ona tarĩu na Musa-rĩ ona ta kĩrũndũ aragia na Ngai arambire kwĩwo kĩa mũthĩgi nĩgetha wambĩrĩrie gũthamakĩra andũ arĩkũ na mũthĩgi ũcio-rĩ noguo athiaga naguo nginya kwa mũthamaki ona agacera kwa mũthamaki naguo tiguo arorio ima nĩ tũgũkĩrwo nĩ mũturi wa mũirũ nĩguo arorio nĩkĩ ũgwete guoko akĩoya nĩ mũthĩgi akerwo rekia thĩ rekia na nĩ wona ũthamaki wa mũthĩgi ũcio nĩ wahotaga kũmaria nyoka iria nĩ wameririe ciana cia Isiraeli-rĩ igĩkũrwo mũthĩgi nĩ ũrĩ ũthamaki na ona nginya othe nginya atungatĩria makanitha-rĩ kana andũ othe kũrĩa makoragwo-rĩ mũthĩgi nĩ ngoga ya ũthamaki na ti kĩndũ kĩũru kũringana na nongorio yakĩo ũrĩa wĩnakĩo na ene ũndũ ũcio nĩ nyonaga kanitha-inĩ athikabu-rĩ mena mũthĩgi rĩrĩa megũtongoria magongona ũcio akĩrongoreirio aruta wĩra naguo na atarĩ naguo ndangĩhota kwaria tondũ aragia nĩguo na nongorio ya mĩario yake nĩyo tondũ nĩ authority kana hinya wake nĩguo onehu ũcio nĩ mũthuri Tirungo Makungu wa Ngũgĩtuma nake tabarĩra ya ũndũire witũ ninjĩtagwo Benjamin Wangari mũmbũi wa mbarĩ ya Mbu na nĩndĩ kamwe cabuno kĩroro manyambo kĩrotherema ũcio nĩguo ũndũire witũ. Madam, karibu Eastleigh BBS Mall. Hapa tunauza imported perfume ya kila brand. Hii perfume for example natoka London, hii ya New York, hii habari ya Jamaica, hata iko na ya special perfume ya Mogadishu. Hapa top shelf I have original Christian Dior, Acorino Dior, hata iko na Prada ya Dior. Very good price madam, wallahi, special for you. 4,000 shilling, only come and liba cash. I love this. But I don't have enough cash with me. Habana jali madam, wallahi, hapa naweza pata cash. Kopang BBS Mall ishafungua brand new imported branch here. Wewe ndio wa kwanza kuingia, hata pesa yake iko imported and hapa ground floor. Welcome to Coop Bank's new Eastleigh branch located within the BBS Mall on General Waruinga Street. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Kiabu Kabete wa Karoli, Muranga Digisia Maguru, Nyeri Gaki wa Tetu, na Mwaikara Ihogo. Ceceni ya ũndũire witũ nĩ gũikia moko thĩ na kũruta wĩra tũgĩthĩrĩrĩka wa Karĩndũ wa David na Simon Kamonde.
Reborora murete gwa jithu wa irimu tokoro ina wega githai-ini gia thaa thita to thaa ici thaa thita tigetie ndagika 26 kana thaa 5 ira ndagika 24 ndagika ici 26 tugucinengera kuri Jerry wa Muigai no muthi kiria turathoma gitagwo self awareness kwimenya of course tondu wanemenya nobody can bring you down kana muthuri kana ni colleague kana no wanemenya you can conquer everything kabisa. Good morning mama. Good morning. Tutieregaine karibu. You're still so looking amazing. Thank you, I thank God. And twakena nigukuona Ona ndagikena kuria umakuhana atia no bura na jam mari oho the children are at home yeah me holiday muno ya ko rede ciana nyingi taki macokaniriire hau riu njahirira akathukuru ciothe cia hingwo cio kiego waku uciria ungituria we ne ukoragwo we anti nice. I know no anti nice anti le koragwo na tofomu ni araguraga pizza once in a while so nya kumatwara handu so ukoraga holiday ciana ciothe ciuragira kwao ni na kwa kumanegenia karibu sana kimathimira mathaa muno mathaa no arore tondu mwandage ikakorerwo mathaa no inegene riu ri ingiri mekaga atiri ni maroragirwo mwirire niguo rehage thina uri okumwira how you approach mwirire niguo no mwire no mwire with the same thing no uria wauga urehe bara no thukie mwana ucio ngoro wagio ni kumwira atia sorry no horeri ariai oko ni mathaa motu kuri riu ri ariai no horeri umwira kamode riu ri mathaa maya ri ni ura nginya meciria ni ura strain nginya brain yaku ubati guthie toro ukome ningi tariu na cukuru cia hakuhi kuhingurwo menyeria meciria maku ni ucoka gukira tene tondu riu kaundu kahoreru no ru aciari koja atumia ni undu wa pressure mara tukoragwo namo neke kwarire tuokiragio na rukuthio gakome neke mureka mweciragia mweteciragia motekaga tuokiragio nginya na gicinga nduthie toro ni tondu wa kaundu kau ni ndikiri urata muno na ciana ona andu agima ni tondu wa kumenya kumariria na kumenya guikarania na andu. Karibu sana. Asante. Muthikiririe haha ena karamu na karatathi ndakwira ndagika cigana 5 jefura kena ithuĩ twina kindu ndagika 7 na nuthu jefura na ithuĩ bampa wikinya thaa thita uyu Jerry akorwo athecete oi no ni ndenda kici 25 ri tugucihũthĩra wega nyambe ngeithie muthikiriria witu na ngicokeria ngai ngatho ni tondu wa ukindehe guku o ringi na twiriga haha na tugigithoma maundu tuiganona ni njui haria muthikiriria ri ni aratuigua na tuge ngai amurathime na ngai amuhe uhoro wa gugitaukwo ni maundu maria o ngai we mwene aguturuta tugaga ithuothe tuthiaga tugithomaga he maundu na ni njaragia ngacoka na ni ngaikara thi kumathikiriria tondu mangi njugaga ona ni ndimaiguagira hau Jerry ukoragwo he muhonoku no he hindi wana makihonoko-ini muno ugateretha kidogo ndaigua wagweta ngai wi thiini wake muno ndaigua mundu ucio ti kwiyugithia ni turi ndugu muno na ngai muno ni na ngai twi ndugu nene ni tondu wa kumumenya we no na ngakigia na urata wake makiria uguo ni maundu makwa maingi mieri-ini yakwa maingi ni kona ngai muingi tondu menya tigane ngai maundu mau mothe tureka na muturaria gutingihoteka wow no githomo na kiu ni turiuka tukinye hau ha uhoro wa ngwataniro na ngai tondu ni turaugire maundu mangi tutige kuigirira kanitha muno tutige kuigirira unduire muno twambe tumenye ithuĩ nĩa na nĩ ho rĩu mũthenya wa ũmũthĩ tũrĩ na noguo tũrathiĩ na mbere na topic itũ ĩrĩa tũkoretwo nayo na tũgire ũhoro wa kwĩmenya nĩ kĩndũ gĩa bata mũno tondũ ũngĩmenya wa karĩndĩ witũ nĩ ũhotaga gũpambana na maũndũ na nyambe njuge kwĩmenya nĩ kĩndũ kĩmwe gĩkoragwo nĩ njũĩ mũndũ aroria self awareness nĩkĩ ũhoro wa kwĩmenya nĩ kũmenya we no wendaga atia na andũ aingĩ matimenyaga ũguo mekaga nĩkĩ wanyita kwĩmenya nĩ kũmenya ũguo njĩkaga ũguo reactaga ndahĩtĩrio ũguo njaragia
ndemukenu ogwo behavior ndagia na tofesha jikaga ogwo niki mwanyita riku nikuo mundu abagia kwemenya tondu andu aingi nimanyandikire message mwake juria ingihota atia kwemenya na niguo ndenda kumateithia muthenya wa umuthi kwemenya ni kwamba kuyuria atiriri ogwo njikaga ri njikaga niki gitumaga horere hindi iria kwina makumbi na ndi mwakini niki gitumaga nguruke na ngaria uru he mundu ungekwariria uru urigo kana nowe na tariu gora ndaria wajuria kainde muhonoku niki kiu waigua ndaigua uhoreru mundu wi thiini wa Ngai nona na he mundu ungiaria uningio muhurie kwa wanyu wa bangi yale jamu unia atotithie ta muno akotokaia kiuria kiu ruci kamundu wanyua ona kutoyo he kindu ahuthagira oko to bangi ni kindu ahuthagira kuhaniriirie kana kwao ni maguru kagataka monde na hindi ya matu ni cihaga riu koguo tariu kubatara murore muno ihinda o yothe undu no wikike koguo niho tukugaga ni ubati kumenya atiriri uguo wikaga niki ni tondu ti andu othe magikaga ta uria wikaga ati ni tariu ni ndikaga uria my sisters mekaga tariu ni tungitua kwaria nginya na my sisters manjira ndimukigu ti gukiga gwa kurita ni tondu uria ndikaga reaction yaku kuri maundu akona ni hauma he handu magienda urakare he handu magienda urumane we waikara ro ndahurire mwathani wakwa ngokiro uguo karibu ai ndakira niki ugakora atira na korona muciaranirwo na mundu mutibehevaga undu umwe personality cianyu ti undu umwe koguo ri haha kwanjia kwemenya urabatara kwemenya atiriri ni ri wambere tuhutagia muno personality ni kuga atiriri ni ngayukana nganu maita maingi ni turi personality ni turi actions ni kuri values ni kuri behaviors na beliefs na maundu mau mongi mothe no mothe twenda tuhutie kindu gitagwo values values ni kindu kimwe ofati gukorwo ukiambiriria kinya ria mbere ria kwimenya ni ofati kurora values values ni kuga atia values ni maundu maria riri mundu agia namo agikora tondu ririkana hindi wengi tugiria atiriri twambe tutige ku judge mundu uyu turona tumugire kuria umire uria areretwo atia mukurire wake ri brain yake yakurire ikigiaga na ki mwire wake ri na meciria make makurire mahana environment ni ihana atia nigetha riri tondu maundu maya maingi turona wakariri ni maciaro makuria tukureire ni matunda uhoro wa kuremwo ni kihiko we muthuri na mutumia ni maciaro ma maundu maria twahitukiire tondu mundu nigetha akinye hau akinyite ri ukoragwo murerere muno murerere waku akarindi ni umataga upbringing ni mataga muno hakiri ciakwa ciaheagwo irio ihana atia na hau niho andu marigagwo muno na ningi ni kuri tariu tungihutia horo wa mundu tondu akoragwo body na mind na soul tungihutia muno uhoro wa soul ya mundu niwe bikoragwo binditwo maundu maria igakora njuru ugakora tiri values cia kwanyu tariu ndio kana no kwimecienge na kukwanyu gicagi marumana vio yani na ni kawaida ona ciayo matire no nwanyita ona gutirorania ene guikia brother yaku munene kiugo na kia gucokeria na kingi ona mukoro arage guikiria of course hawe tayo ona kana kwani kiorumirwo ni muthoni wanyu nikia muthoni agwetaga kio ndio kana ona muci ucio ndenda wecirie uhoro wa mwana urereirwo mucini tocio weko ni acoka ni athoma ni aumira na gukwandu-ini ni acemania na andu different ni ageria guikangia tugo tu ahuru uguo na ni uri kwa ringi ni amunyiro igigo na ni araremwo ni guikarania na andu tondu acemania na andu agorani characters gorani muno na beliefs na values ciao ni gorani muno no ria areretwo no ria tariu ni tungicemania na mutondu gwitu gutiarumanago ni ndiiguite kurumanitwo no ni kwari neighbors marumanaga no anyitai ona ko ni turaigua ri gwitu ndungitike ndungitikirio
tondu tukiumagaraga uguo tugagithaka na ciana o icio cia kuu cirumana so no uriigua kiugo no uriigua kiugo no ndungirehe mucii no umenye ka ndungirehe kwanyu ndungikirehe kwanyu koguo he value iria ciekerirwo thiini wakwa na thiini waku itangireka ume na gukunja ukabehave uguo no ngirora andu acio marereirwo micini iyo no ni the same case na miciri aciana ciarereirwo aciari maruaga aciari manyuaga baba wa Nairobi utainukaga ta gwitu Murang'a muno athuri matainuka ndiu kana kurihiriria kurahiriria tiga kuga ni kurahiriria tari kurahiriria ari takire guthura mucii ai kuma Nairobi guthie Murang'a we ugage atio weekend no Murang'a na tuinuka na ithaka ni akireo akireo kurahiriria na maundu kuingiha guku so mundu ucio onagia gwake koguo mundu uyu ona ngithie gwake ri especially muthuri niwe kimwana gya kuri environment teo akora oyo guo ni kurumanago ndenda wone mwana ucio ndari na hadafu utiri ndu utangika nginya kuruma ciana kuruma mwarimu kuhora ciana ni akora oyo guo niguo kwagiriire ndari na gitio ona maiya matioragio ona muci ungi waiyagwo maiyaga magatwara muci na ikarugwo yes kana nyitai ona maiya matinorio uguo gakora mundu ucio agikura ri akura na maundu mau mothe haya niyo kana acemania na andu angi Nairobi kana kuria guothe agithire tondu ringi cukuru ni agugithi different akiume ku kwa wathi cukuru kundu kungi uguo ni acemania na andu ni aneneha ni atuika riu mundu uri kana kamuri karia karia kahari ciarire karia kaharia na gaka kurire nako ni gako determine muno agwikara muturire hana atia koguo ri okorwo kuririe na environment hana uguo ri kuhati mutumia ti undu it's no more kuhati ciana ti undu kwaga gutindanira na ciana it's nothing kai baba itokaga no nagire gutura ikanwanyita ona nire baba itotagiukaga ona mweri koguo ni ndiramuinukire ikirita rimwe I think ni ndirageria ona ngegeretie baba ito na tagi tuthomithagie ni mamu athi yake barua we wi mutumia uraga guthi kibarua wike ta mamu itu niki ndiu kanwanyita oguo bare no ri ndinauma haha we na we mutumia kana we muthuri kwa rigwa tiriri niki kiratuma muthuri ani treat we wona arago treat ni niwe ara treat no ni values ciake na maundu maria etikiti nwanyita maundu maria etikiti ndoi ati family ni heagwo gitio akurite oyo guo oyo na ni kuringwa ta golf nginya kurumwo uguo rarigo nginya ici cirakurumana niki ngofa thia kwira akare ndewe kuringa ta golf ona golf yo menya ndagira kimenyire golf ni tondu twaigua no kugutho ta golf na ndamenya ni mami atwira ngukuringa Sania wokoke ngarigotire Sania ona ndire ndamenya nginya umuthi Sania wokoke ngara athika wokoke Sania wokoke aciari tu mai na depression oguo ri wambe menya atiriri no wanja atumia no ni gutigwo umenye wakora na marakara ndio ni athire na inukaga kaga mwisho wa mweri niki makorago na bitterness ni na inyu mukuriha waigua akihura ciana agakira ndio akirite kiri kuruma rumiri agwete mwana mami ni ogotua kiara na agatema iru Asiga mi tu turago turia gitutuangaga ko muri ange mutuangaga thi yoka so anu wagerio ni Alex wa Jamii Bishori ende ndageitheka muno ndageithia Jerry Gaitu na kamucere ni ndiraninire riu akineanire oka very good no you Alex emitambo-ini riu niguo tukugaga atiriri mundu tocio urererirwo environment-ini iyo ri ura expect ahote atia guikarania na andu ndangihota ura expect ahote atia kuiga mucii ndangihota tondu wa mbere ndoi fata ndoi fata wa mucii ndariro kindu ta kiu muturire-ini wake ndariro na fata wa mutumia kuheo gitio kana muthuri kuheo gitio tondu kuri micii yakoragwo ati mami weho warumaga baba duka ni marathikiriria riu ni mahindi mareciria atiriri he mamu ari ho arumaga baba nginya kumuhura nginya gwika atia how do you expect that girl athia kahe muthuri gitio ndangihota tondu oe muthuri ni wakurumwo ni na kuimwo irio akuhingiririo nja na kwirwo ciugo ciothe iria ciiragwo mundu utari na kiene
Oguo gakora atiriri mathina ma turario horo wamo especially toro nini kio ni njaragia line yako ikoragwo ya marriages mathina maria mothe makoragwo ihiko-ini kana mikaraniri-ini ya andu maingi mamo ndirakuria 90% ni haria kurerwo maumite ureri-ini koguo ri ugwika ati nigetha ukorwo ni uremenya ta wiuria atiriri ina na titheru ri niki gitumaga njarie urugo njaragia itondu hemo hena andu makona macokio ha kanua akarindire na ti macokio mega ayo ni manjasari ndanyoko wake ayo ni mamire ne mamire nyoko ne mamire nyoko gai mwathani kogweti manjasari re rego kuga ti macokio mega ni macokio moru na koguo niko koraga nginya mundu ni munene no kore nginya mundu ni munene muno thirikari-ini no kore mundu ena bia ciake nyingi muno ena maundu make manene muno no uhoro wa kuiga family uhoro wa gucokaniriria ciana uhoro wa gitio nginya andu-ini ni kindu kiramurituhira muno tondu upbringing yake yari kindu gitari kiega foundation yake haria thi haria abeirwo acokete akaigirirwo maundu marito muno iguru ria foundation itariho kana foundation ithukanu muno tondu maundu mothe na building iteno turiri ni foundation ni haria muthingini uguo ni urabatara kuria atiriri nyumba ino to ni yambia gwatukira haha ngorofa ya gatatu iratuka niki mwatuka tondu waumo haria thi wa batari thino yo umite ku uguo ni kuga ni foundation riria mundu arahikania kana arahika ri ni wagirwo ni kumenya mundu ucio arerirwo atia exactly tigani riu andu matatindanagira na maundu no riu thikũ ici anga ni maratindanira reke njuge tondu ithuĩ tutirakĩhika no gĩtiribũ-inĩ gitũ nĩ kũririkana ndaugire haha last time twacemanagia foundation cia ihiko kwanza waikie na thikũ ithatũ anga ciathirire akire gũkĩndirikania foundation cia ihiko icio citũ rĩ cia millennials ciarĩ I love you I miss you na ucio niguo gwati uria munene muno ungicemania naguo muturire-ini ni kuhika ni tondu I love you na I miss you ucio ni ugwati munene muno nginya andu marenda kuhika thaa ici mambe mathikiririe I love you and I miss you ni cia bata muno notice you it is not all about love it is not all about romantic things hena maundu mangi muka matitikanĩtie tondu wakarĩrĩre kengwire mugucemania muthi na mundu mutengeranie mieri iyo kwanje ndirakomisi wiko turie wiko tunyue ni tuinukanie ni tutorane wira mieri 3 igithira mwakari mugatiga uhoro ucio mundu akanjia gutuika busy honeymoon phase igathira foundation yuma kaundu kau ya kihiko kianyu koguo hindi iria maundu maya mangi manjia kwiyumiria who are you character yaku ni iriku beliefs yaku ni iriku values yaku ni iriku what is your personality how ni handu majagia kuhitaniria na nikio koraga andu ingi makiuga atiri ithuĩ twanina mwaka ni noguo mathina mambirie kuingira tondu riu character yake ni amba yambia kuma riu I love you I miss you ni ciathira riu ni ciatiga mwaki ni ona ndimenyaga ndahikirie ni ukarigwo riu uyu nake ngai ona ndimenyaga ndahikirie no niki twikaga no uyu tondu riri moirwo ni kamwaki karia mugithondeka tiru ni kihiko na nikio rona ihiko cinainite uguo tondu ndwambire kumenya atiriri mundu uyu angirakara biu niki angika ucoke ucemanie na mundu urarakara koya kumbe mwena wake ni gucinacinaga mutire mwathi nake gicagi kwanyu muthia thutha wa mwaka mwagia kana iri mundu uyu aragiria nyina atia ndio kana kuri andu maragiria mamu wao uru muno na ciari yao matakiaga nditio ndio kana ni muri mwathi gathering family gathering handu nake mutaikaranetie wone uria ara behave na andu aria angi wambe gutige kublaindo ni kaundu gaka ka wendo na gutwaro I miss you twende out tuthie mugithi-ini tuthia ngando ciothe ni tuthi gutwara Mombatha wambe utige kuhumbirwo ni maundu maya tondu mau ni marithira and it's very unfortunate tondu foundation cia hiko nyingi cikoragwo kaundu kau uguo hindi iria gakehera na gutire kundu gathiaga ni mundu wambagia gutuika we tondu ndugitura wihithite kaundu-ini kau kwa ihinda iraihu wanjagia gutuika we wanjia gutuika we tondu especially uigua mundu akiuga atiri ithu ndagia ihu ri nikigwathire
ndagia kana ka mbere niguo maundu mambirie guthuka no eneke ti guthuka mathukire ni responsibility ciambirie kuingira ndwe muthuri ena mirigo akoragwo hana atia ndwe wamwetia pampa na yo retagia chips riu ni kurendwo iria ni kurendwo ki ekaga atia nyumba ni thiri ya gukomboro ya goro makinya tondu family ni reka atia batara na house help koguo ni mukuma nyumba ino ndwe kana ni muthuri responsible oguo wajia kumwikira mirigo ka character karia gake ka muthuri tari responsible akara akambiriria kumira riu neke gitu orenda njike tererera ona wira magare ona mami twaturaga cibarwa kaundu karia ka uria arerirwo values sikajia kuiumiria ndari gitio kia muciari ndari gitio kia baba wao kia mutumia ndari gitio kia ciana tondu ona kiarerirwo guo ura expect eke atia mioe mirigo iria yothe yakoragwo kuo yari na mamu wao baba we Nairobi niwe mirigo iria yari yothe yari kuo yari na baba wao mamu wao ategutindanira niwe maundu maria mothe mamu wao ekire baba wao hindi baba wao atari na mbia ni aramenya maundu mau mothe na to kumenya metheini wake muno but the person doesn't care dataragikia ogo gakora atiriri hindi na maundu maya manjia kwiyumiria wakarinde witu ri niho hari bara ciukagira na nekio nyonaga ringi messages ta icio ndirakwira cia twagia mwana wa mbere niguo maundu mambirie guthuka ona wa mbere ari mwegega riu wake kana ni ciana arafu mutumia ugaga atiriri ati ndagiire mwana akinjagira value ona ndonaga ta ndi mundu he murata wakwa itagwo Grace Destiny uraririe mutumia ungi atiriri ng'ombe ri ingigia gacauri ni value yongagirira kana akire value yongerera wewe mundu no ugie mwana uruzi value no you should add more value exactly kogwe tumia ri matumia maugaga ati magire ciana uhoro cio githira akiagirwo value ti value ageirwo ni responsibility ciambirie kuingirira ikianjia kukombo igoro ria mundu tani na foundation ya gukorwo irresponsible mundu toe muthuri nego provide ni kwenda family ni protect no anyita ndoi maundu mau mothe tondu ndakurire amoy ona ndoi kido ucio ndoi ni rangwenjire kwe ndoi ona hanini koguo mundu ucio ri handu hakorwo ari ha ni ndira tutaithie muthikiriria handu hakorwo ari mundu ni aitaga kamucemanio koria tiriri why do I behave the way I do ni thathi tutigirie ndeka inya onere mwakare ndunginji kogo ndakwirire cia guku stithia hata ciana guku we hau ikarire ni wona ta wanina ndeka icio ona igire ni thiru ndeka igire cio ri ni thiru cia guku na ithu tuonaga muturia ingira tukarikoka tene atia ithu magano njuge mbone mugambu guku tuthiete so riu ri tutina kirekia tutinambia by the way ona utiambetie oh god koguo ri ni tugubatara tugie muno no horo wa gufundithia andu atiriri tutirikie topic ino itu muthe no ni tugubatara kumenyithia andu ni marabatara guthoma na ni marabatara gwitikira guthomithio niki nigetha maundu mangi tutige gutemeci muno ni wakarende ni njitike I believe in marriages yes sana no njitikitie atiriri kihiko gitingitorio ni andu matararia na ni andu matarathoma oguo ri mubatie gwika atia abai muhure bureki nona taguo ri kundu kwina mwaki muno taroga maika abai muyoria atiriri what is happening to us niki gwathire thina uyu waumire ku ta wite kamucemanio uyu we wareretwo atia kwanyu kuhanaga atia ugikura ri wakurire na maundu mariku ni maundu mariku me meciria-ini maku kana me ngoro-ini yaku maya maratuma ubehave gura behave nona tondu ukoraga ringi muthuri mutumia etikitie muthuri aria ni kurumwa rumagwo muthuri aketikitie mutumia aria ni kuguthwa guthagwo ona he mundu njui nyina neumire kihiko-ini sisters cia mutumia uyu othe gutie wi kihiko-ini na ni sisters ta inyoguo othe maingiraga makauma so kuma kuri mami wao nginya kuri aria maciaranirwo nao he mundu wiki hiko-ini aca uyu umwe niwe kuhota gukinderia aca ni kuri riu party ya generational patterns oh yeah maundu magongona makwanyu
na makoragwo thakame-inĩ bado koguo rĩ kwĩna maũndũ maingĩ mũno mũrabatara gwĩciria tondũ no gũkorwo gapatani gaka nĩko karathi gũthumbũra nĩgetha ningĩ mũciĩ waku ũthiĩ tondũ kwanyu mũtihikaga mũngĩgeremwo nĩ kũrũa mbara ĩno mwĩ hamwe muthi mukihiramagia mukuru uyu wanyu uyu athiaga o nake athiaga at the end of the day mugakora mucicio no wathira giko kiu ne giathira no gutiuma gutigubatie gutigubatie ni kuri undu ungikwo and I believe that ni kuri undu ungikwo wigie kihiko na kihiko giture amen I believe that thank you hena ba yakuje ukomicokera maita matatu to ni zwe hena andu aingi muno mena ciuria andu aingi muno na wena seminar fagite atumia kana ne aginya thuri ni atumia mabe madehere nyambe de maturire macokere umainuke muciĩ marega mamenyera makondiru na uri atumia nio mataigua nio marakaraga muno au maundu mau mothe ndiraje kuri atumia maraje thie tiga iki kireheria hadi kwaria ndiko mwareria tutikarathi ritu turiaga bibo no atumia ni tu amuno abaja majira nduri ngoro ndathire akuni aiga riu ni moke demonio mundu atakoragwo na ngoro nigetha mundu aga ngoro ri ahote guikara thi na muthuri wake na nigetha angihota gucenjio kaundu kanini athuri ni mahoreraga ni ndu wa mutumia gucenjia kaundu kanini tu na mundu angihorera athuri ta miruthi ungimunyito hanini uguo ni akuhorera ahorera riu ni ukuhota kumwira ndiciria atiri mabara ici ni cingihire muno na riu ni tondu wa horo ucio ni moke demonio makuhorera ithuĩ tũĩ ngotha ũndeke ngotha ya ũjihũrĩire ngotha harĩa rugagira ate mohorera ate calm down thayo ni kindu kiega muno wa kariri na korwo andu no mamenye ati thiini waku kugikorwo na thayo ndukoragwo na bara nyingi andu mundu na angigeria gukuhiriria ni agaga handu ha kuiga uru cia wina ngo etagwo thayo tondu no nginya ugitire kiu wina kio ndakuria thayo ethagwo no gathingatwo no tondu uhoro ucio mweri 11 mweri uyu turathi wa May ni weekend iria ngitige no turaingire weekend iria ngi haria Blue Springs na githomo gia atumia na ni ndenda magoka na tutiramarihia kindu free of charge ni Saturday ya tariki 11 tuhe namba yaku gachere 0725 22 30 80 0725 22 30 80 725 22 30 80 yeah good thank you twakena God bless you na afternoon yako ikorwo iri njega ntutikaga riria woka njeri ndeka icio 30 ni njumuthikire itu ni athoma kanyamu na ntugwita ringi na ringi wacokereria muciĩ geithania mungihetwo ndagika 30 tatwendire twega ona kana twendivai kama na matandatu God bless you. Have a beautiful afternoon. Good afternoon. And we love you. Thank you so much. Thank you. Thikari thaa thita cia mĩaraho. Kuri utuko kana muthenya ku deposit mbeca ni hutho makiria na Equity Cash Deposit Machine. Deposit makiria ma ciringi milioni 2 o muthenya ihinda o riothe na mathaa o mothe na mbeca ciaku cione hau akaunti-ini yaku ya Equity. Equity mena makiria ma machine igana rimwe cia cash deposit machines kana CDMs iria ci ATM-ini iria jagore cia Equity guothe bururi-ini. Equity, you are listening caring partner. Onoro ne inoro ohege Sheshenia ondo ile wito Ona mburo kairete inoro noyo era sinamohu Nakae moge ne motare Inoro FM Tha thita cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ ekĩrĩire nganja mũtaratara ũrĩa ũkoretwo ũkĩhũthĩka kanjũ-inĩ ya kĩmabũrũri ĩgiĩ ũgitĩri. Orotete amemba kanjũ ĩyo nĩ ũndũ wa kwaga gũthugunda mĩbango ya kĩrĩu ya kũng'ethanĩra na moritũ megiĩ ũgitĩri marĩa magũmĩire mabũrũri matiganĩte thĩinĩ wa thĩ. Akĩaria yunivasĩtĩ-inĩ wa Peking kũrĩa mũciĩ-inĩ wa Beijing bũrũri-inĩ wa China, oigĩte mũingĩ nĩ wanjĩtie gũte mwĩhoko na kanjũ ĩyo ĩrĩa ĩkoragwo rungu rwa ũrũmwe wa kĩmabũrũri UN. Of the United Nations and the UN Security Council, no other circumstance other than the post-war situation
would have made the current structure of the UN, and more particularly the UN Security Council, and that is the 5 permanent members with individual powers, an acceptable peace and security architecture. The Security Council, once a beacon of peace and diplomacy, now has 1 permanent member invading one country, while another member takes sides in conflict, in direct contradiction to the Council's own resolutions. Yet today, the permanent members live in denial and resist reform, even as the Security Council becomes less and less legitimate and its relevance is being put to question. Ego kirete ituria kia ituraini ria Upanda gicigo-ini kia Ugunja kuria kaunti ya Siaya thutha wa andu kenda family imwe gukwira mutino-ini wa mwaki ndumiriri ya borithi yugite aria makwire ni muthuri mutumia wake hamwe na ciana ciao mugwanja uhoro makiria ugite kurekwo mwaki ucio ugwatirwo ni mundu uria wicokire kuhinga murango wa nyumba kuma na mbere na thutha ucio ethara munini wa ituraini riu Robert Odongo oigite andu itura ni mekugeretie kuonokia family yo indi matorio nene nembe cia mwaki mere aria makuire ni irikite guthamiria mocarini ya thibitari wa Siaya riri borithi maracarania na mwikirwo munene wa ngero iyo. Arimi a mbembe kuria kaunti-ini ya Uasin Gishu ni morite thirikari kumahotithia kurima mbembe cia gatumani. Moigite thirikari ikoretwo igitia mbembe icio kuma mabũrũri-inĩ ma nanja oro riri mari na ũhoti wa kurima mbembe icio gũkũ bũrũri-inĩ mendekithĩtio maheo mbegũ njega cia mbembe icio makiuga ni megũteithia thirikari kuhonokia kĩgĩna kĩrĩa kĩhũthĩkaga thogora-inĩ ya mbembe icio kuma nja wa bũrũri. Hivi karibuni tumesikia huenda serikali ikafungulia mahindi yellow maize letu hapa Kenya. Sisi kama wakulima hatuna shida, lakini hii taxpayers ya wakulima ya Wakenya, kama ni mimi ama kama mimi ningalikuwa waziri wa agriculture, hiyo pesa ingalitumika kupromote wa Kenya kwa ukulima, ili tusiwe tunachanga pesa tunatoa tax alafu isinapelekwa nje promote nchi zingine na nchi yetu inasitu kwa maskini. Sasa unajua hiyo ni biashara ya mtu, hawezi saidia mkulima, kwa maana hiyo vitu itawekwa bei juu, kwa maana kama angepandwa Kenya angekuwa rahisi ya kuagiza ni kali. Hata kama hawa wanasema rahisi kupika bande hii itakuwa bei ya juu. Tupande mahindi Kenya alafu kishage mahindi ya ng'ombe kwa Kenya. Turikirie kuria Nyandarua kuria mwingi wa ndũndũri gĩcigo-inĩ gĩa Karau ni ucakaĩte ũthũkangu wa barabara iria inyitithanitie gĩcigo kĩu. Moigĩte nyingĩ nĩ irĩkĩtie gũthũkanga makĩria rĩrĩ mbura nene ya kĩmera ĩrathiĩ na mbere na kura icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri, na rĩu morĩtie thirikari ya gĩcigo kĩu kũgathĩka barabara icio maramu nĩguo kũmaninĩra hathara ĩrĩa makoretwo magĩtũngio ta ũrĩa Patrice Mbili aratarĩria. Acio matũitĩre mahiga tuna thĩna mũno wa barabara. Acio atwarithia a nduthi cia bodaboda thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Olkalau makĩonania marakara mao thutha wa barabara nyingĩ thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ gũkorwo ciĩ njũru cigakĩria njano. Makĩaria na Inooro FM, atwarithia a nduthi cia bodaboda gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa ũmbunge kĩa Olkalau nĩ macakaĩte nĩ barabara nyingĩ cia kũingĩra matũũra-inĩ korwo ciĩ thũkangu na matingĩhota kũruta wĩra wao na njĩra njega. Makiuria na kuhinyĩrĩria thirikari ya kaunti ya Nyandarua rungu rwa Governor Dr. Moses Kiarie Badirisha hamwe na atongoria kumurika thĩna ũyũ wa barabara gũthũkanga nĩgetha mĩhang'o ya ũthii na ũkui mĩgũnda-inĩ ĩhũthe na yage mĩhĩnga. Tũngĩũria andũ ta MCA Mathu, barabara nyingĩ nĩ thũku, ĩno ya kuma Ukambas Road gũthiĩ Gĩtuamba tũtirahota gũthiĩ. Barabara nĩ njũru na mĩrĩndĩ magũrũ me ndoro-inĩ, nĩguo mathondekere barabara ikuje ijenge barabara kunakaa vibaya inakaa demu. Ihinda-inĩ nĩ barabara nyingĩ matũũra-inĩ maingĩ njũru na gũkorwo cikĩhotomia mĩhang'o ya ũkui nothi. Barabara tarĩu hĩndĩ ĩno ya mbura kumĩria mĩrigo nĩ gũgakorwo gwĩ kũritũ, hoya matũitĩre tũmara. Ngĩribota Inooro FM kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Patrice Sembili. Thaa thita ĩrahĩtũkia ndagĩka 7 na nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra gũithĩrana wega. Rĩu nĩ tũgomana wona ciahanda thaa 7 mĩaraho ĩno. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria gũkũ nĩgwo ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge.
Inoro miaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Uma na waragania wa ndeto tabarĩra-inĩ ya ũtaũku. Inoro FM nĩ tũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũũra-inĩ. Jumaine ya tarĩki 25 mweri ũyũ wa kana tũgakorwo harĩa NG CDF Hall mwena wa Githurai 44 kũrigania na kanitha wa Catholic wa Holy Mary Mother of God na Githurai Police Post. Ũka ũnyitanĩra na andĩki mohoro tũkĩmũrĩka maũndũ megiĩ ngarama ya mũtũrĩre, ũgitĩri na ũthii wa na mbere gĩcigo-inĩ kĩa Roysambu gũkũ Nairobi. Tũgakorwo na atongoria, ahũri a biacara, mũingĩ hamwe na ataramu. Na nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ tũthiĩ na mbere o nginya thaa 3 cia ũtukũ. Nĩ tũcemanie NG CDF Hall Githurai 44. Na ũhoro mwega nĩ atĩ tũgekĩra tabarĩra wendete ya kũihũria na shua gũkũ Githurai 44. Inoro FM nĩma nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Mapilot mathiĩte na mbere na kwĩhotanĩra mbeca njega o sekodi thĩinĩ wa aviatorshabiki.com. Kwa majina naitwa Elijo Dhiambo, mimi ni mkazi wa Migori. Nimeweza kushinda 50,000 na nikaongezewa 500 kwa sababu mimi ndio nilikuwa the highest multiplier. Sasa kwa jumla ikawa 550,000. Hii pesa ingine nitaenda nifanyie biashara, ingine nitaenda nifanye naye kazi ya kulima kwa sababu huwa tunalima huko nyumbani. Niambia Wakenya waendelee kucheza Aviator au pia wanaweza kuwa mshindi kama mimi. Riura thaka na mbeca ciothe wacikira thĩinĩ wa Shabiki Casino. Thaka Shabiki Aviator wa shabiki.com na wihotanĩre mamilioni ma mbeca o sekodi. Gĩothi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Shabiki.com nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 428. Wakarindo wa Davy mena Simon Kamonde. Matuko maya tũrĩ maũndũ nĩ maritũ, nĩ ũrabatara kũhoreria ruo na thogora mũbacĩrĩre. Panadol Extra nĩ ciringi 15 tu na Panadol Advance nĩ ciringi 10 tu. Wĩmenyerie gũthoma ũrĩa yandĩkĩtwo ũtanamĩhũthĩra, ruo rũngĩthiĩ na mbere wone ndagĩtarĩ. Maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ na ũrigitani kaingĩ nĩ monekaga marĩ maritũ na ma kũguoyohia, no rĩu ndũkamake rĩngĩ, amu tũkũreheire Uliza Daktari. Aranĩria na Dr. Lauren Mengesa o mũthenya wa Kiumia kwambĩrĩria thaa 2 cia ũtukũ thĩinĩ wa Citizen TV, agĩkũrehera marigitari ngũrani thĩinĩ wa Uliza Daktari. Vipi Mama George? Poa. Umeona hiyo list ya back to school? Nimeiona. Inaenda ikiongezeka tu, hata imepita kurasa 2. Haki. Nashindwa nitaanzia wapi, hata saa ngapi? Usiwe na hofu. Back to school sasa ni rahisi na convenient na Equity. Kivipi? Unaona ukienda shopping na ulipe na 1 Equity till number, hautakatwa chochote ukilipa. Ni free ukitumia Equitel, Equity mobile app ama *247#. Wacha. Pia unaweza lipia school fees hapa tu kwa Equity agent ya Mama Mike. Na isitoshe, unapoishiwa na pesa ukilipia shopping, utapata boostika prompt ili kukamilisha malipo yako bila wasiwasi. Naweza pata hiyo boostika nikitumia pesa ya school fees pia? Asante Equity. Kweli imeturahisishia shughuli za back to school. Back to school is easy and convenient with Equity. With Equity, you can deposit school fees at any Equity branch or agent for free. Pia, unapofanya shopping na kulipa through 1 Equity till, ukitumia *247# Equity mobile app au Equitel, hautozwi chochote. Equity, your back to school partner. Niguthiririka Wakarindo wa Davy Simon Kamonde. Waliomba mimi nisimame
kama ngano. Lakini Yesu akasimama akaomba mimi nisimame kwa wema wake. Ndiyo leo nimesimama kwa rehema na neema yake. Ile gharama ya uhai wangu Yesu amelipa yote. Nitasimama kwa wema wake. Sitozimia. Nitasimama kwa wema wake. Nilipokaribia kitini cha enzi, shetani alisema ni mchafu, huyu hafai. Yesu akasimama akasema, ona nimelipa gharama yake. Nilipokaribia kitini cha enzi, shetani alisema huyu hafai. Yesu akasimama akasema, Baba ona nimelipa gharama yake. Nimesimama kwa rehema na neema yake. Ile gharama ya dhambi zangu Yesu amelipa yote. Sitozimia. Nitasimama kwa wema wake. Hata shetani ajaribu, sitozimia. Nitasimama kwa wema wake. Adui alinizika akasema nimeisha, sitoonekana tena kamwe, nimeisha kabisa. Yesu alipofika akaniita, akanipa uhai wake. Adui alinizika akatangaza nimekufa, sitoonekana tena kamwe. Yesu alipofika akasema toka, akanipa uhai wake. Nimesimama kwa rehema na neema yake. Ile gharama ya uhai wangu Yesu amelipa yote. Sitozimia. Nitasimama kwa wema wake. Sitozimia. Nitasimama kwa wema wake. Nimesimama kwa rehema na neema yake. Ile gharama ya dhambi zangu Yesu amelipa yote. Sitozimia. Nitasimama kwa wema wake. Sitozimia. Nitasimama kwa wema wake. Sitozimia. Nitasimama kwa wema wake. Thank you so much. Etagwa Edith Wairimu. Etagwa nitasimama roro thali tena dakika 17. Good afternoon. Nitwagira thini ikerekania mwisho ria thirereka ikerekania mwisho ria mcerere etagwa WCW edition na uramatha wa matha itionago nĩ itha ici narikora wacimatha cione rumia moko ciarumia moko akengai aguteithia gucira matauga amen. Hena team kundu gwitagwo Facebook ya Inoro FM. Yes.
live ine ya ithaa riri hena timu ĩ hau na tondu atuga marahuthira bundles ciao uguo ne kuga ni marikete nginya muhuko niguo mundu egurire bundles kana egurire wifi amwe me Kenya na kureana Kenya agikorwo ri umwe wao ainywe ni nyetwe ndo kama gutambura thaa ici uga hai peke yake aikorwo we live ya Facebook ya Inoro FM anyurato igwa thaa ici ni uratomukira just say hi reke tukuone tugutambura na njira njega matogoretie ni mundu utetwo PK wa Mzosa imo mucai wa Moro witagwo Shiro ga CCTV David Ageshini kondo gweta kwa saba asante sana SK nyuthe niguo konda kuona kondo gweta kwa Kayole Central Ward asante sana mwitagwo Katungulu rauga Njeri is good you are talking from experience be blessed mwitagwo Lilian wa Mwara kondo gweta kwa Rimuru arwe kuno guthirika thini wa Mserere timu yothe yako ndogwetagwo online ashimara kinyaginya thaci karibu sana ashiro toko tugitabura githaini giki na njira njega no ndogwetagwo 22989 ona kukwena jeshi nene muno kinyite mwena ucio wa kare na kamore tu hamwe sana ajitagwo Michael Degwa aka Waruwaru kuba farafraini rugura mutenya mashaki primary de metaboine mwagi wa gatua ngogo wa kiriaini asanta ageithiria wa kiramo wa garage mwarimu kimiti na family yothe ya Dedero Gashara na wa boy maikara metaboine asanta agaithiria Jerry muno na mugaithike ni wajezi wa Kirasha shop kondo gutoka miharati asanta sana wa kalinde gaithia Jerry ne tuthietero wega etagwo Jackie Nyozi kuma kondo gutoka Sagana Kirinyaga county asanta Lilian Ibasha kondo wetagwo Zimamana Santa gaithiria Jerry muno ucio tagwo Esther Karata wa uriro wa Kairo arauga Jerry yako sawa na ameongea ukweli ona sega wake no tiga kuandika ingi andikite mugo andikite 17 sega wake no izane sigana ne twakugeithia kamwana na haito na ngeringi na SMS nyingi na mai Catherine Ireri andikite message ta inyanyo andikite 17 Rembaro la mundu etagwo Edith wa Irimone anero karagwo na muthako thiini wa ruo sa uyu ucio koragwo na nguo njiru ri Saitani eka kwera wa karindi Saitani rora Saitani na Jesu ri very different roles no ngehero guo no kinya mucagurwo ati mukorwo no thake ya Saitani no na riu guo aranyona oguo riu hana ona ri twana thaka kanitha-ini gitu na Jeff Ndigeo ha Jesu gutire Jesu wina kihara Jeff no athake ha Judas ana athake hoyu ungi uyu motaga mwaki na Jesu akimukunyanira Petro Simeon Petro thura ke ni retikirika Simeon Petro na no anyitirire Paulo uyu wahunjagia Jeff no anyitirire no riu specifically Saitani kamode Jesu ne athakagwo Jesu no kinyagia athakirwo ona ngirora movies cia Jesu tariu ndio turari history Jesu no kinya ume America okay tondu kanitha gwitu gutie na thungu ri so locally Jesu no kinya akorwo mweru na akorwo ni waciarä ndä ka wa må hunji akorwo umite family ya Gitonga oyo nä wa family ya kanitha kangä ume na gå kå thå gå rä coke gå ke å tiga Jesu ateko mwanyarara maguta abu no kinya kamwana kau karathaka ha Jesu akona tukuo tuthaka ni kogi ona cukuru ni kenjega ora tere Saitani eke Saitani akuingirie kona kipiki hoke na appetite keraria agwekere misumari yakwa video no aboge aturu engi muthikiriria thaa thita na ndeka 22 twe thiini wa ikereka ria muico ria Mziriri itagwo WCW edition haria hothe ore asante sana withoko-ini thank you wikondo gwetagwo matatu-ini thiini wa tuktuk muhoreire mwithoko thoko ya kondo gwetagwo Nyeri stage ya Kianda stage ya Rugongo agithika mwena ucio sana ona cio stage itiganite tawathie kondo gwetagwo Nyeri stage ya Kianda na ya Rugongo ona stage ya gatagate kondo gwetagwo Karatina haria thoko-ini kana stage ya ngari cio kana Nairobi iri athie Nyeri kugwo the magaithike sana
ucoke thie kundu gutokagio kuu ni kwega gwe thayo kuu ni kwa captain kana patrona murithi wa Kang'ara na no kuo kwa governor Miji etagwo an mombi wa iguru haria retha thitano reka megoni atumuthikiriria reka tugutwara kundu gwetagwo rembesha maisha tugutwara mwena ucio turenda mathiraji itwenda mathekanya mugaku gautwara family tuga next week and back to school ugifanga tha ici kana mabuku enda kugura no kwa uniform enda kugura weni waramenya ukwamete nginya ha waigira kwa rembesha maisha hana munyaka waku kunegeraga mbeca no rikane utaigirite mwena uyu guti hinde mbeca ici ingikorwo cie ciako hendaga wetekio na wana igwa cia gwetwo ukaigatana nacio githai-ini giki tondu kunengera ciringi 10,000 oro ringi cia kubekwa rembesha maisha waite miri yaku nini muno tondu no kuingira thimu-ini yaku uthie kwa M-Pesa lipa na M-Pesa uthie mwana wa paybill etio kindu gitagwo business number wikire 525241 itagwo 525241 account ni mwikire kiugo inoro amount thake na ciringi 100 peke yake tukunengere kata 10 ugwo cia komatha mwena ucio wa rembesha maisha no kirikanaga mabura maya magukungwira Easter na bado mabura-ini maya back to school ndugetekere gukunderwo ni mbeca igira kwa rembesha maisha uthake wihotanire ni kimanje gia ciringi 500,000 milioni 1 milioni 1.5 milioni 3 una kana baci cia ciringi 10,000 50 kana ciringi 100 wigurire vuta ya kurore u na ni ciringi 100 peke yake kuitukira paybill number ya 525241 account ni kiugo inoro amount ciringi 100 wihotanire ndikaragio thino ukwire meciria thakana wigirire ki rembesha maisha ni hitukie nega thurimo ni BCLB license number 241 tucoke tugutware kundu gwetagwo View Travel tugithie gukumuthikiriria twenda kuhuthiria maundu maku makinya ni gucera kuria wendaga na View Travel ni marakwa mweke wa ukanira mwago utakariganirwo we hamwe na family yaku wa book thabari na ithwe hihi renda gucera kuria Waisanza beaches gicua-ini kana guthie kwirora nyamunya njara-ini ona kana gucera kundu ta Dubai kana Cape Town na kune South Africa na holiday Ereka View Travel magufagire thabari no ukenerere bukurore uri haga kahora na mufango wa View Travel lipa pole pole tondu na thaici tweke twe April ogiuga ni ukwenda gutwara family yaku Christmas December gicua-ini kana Dubai kana Cape Town wambirie kuriha thaa ici ri ni uige kinya December ugakorekanitie na kuriha na ndukuigua ruo ru muno tondu ndroka wina nditi ni kahora ni etagwo View Travel lipa pole pole miekera thio na mbere na gutharanwo kenena thiko inya Mombasa na thoroko mia ciringi ngenenge ciringi 50 na ithatu na ciringi manathi kwithano kura Zanzibar na thogora wa ciringi $, 800 maithathatũ na thikũ ithano kuria Cape Town na thogora kwambiria $, 1,317 per person sharing. Ereka View Travel magũbangĩra thabarĩ kana holiday no ũndũ ũtakariganĩrwo sheraviewtravel.com kana ũhũre thimũ namba 0703 32 54 0703 254 taria toro nire fari twari atia 0703 254 254 wena yora ugatia 0703 254 254 haigwa ngurani tahana na beno ringi kibogo mugwanja kibogo ithatu 254 yes View Travel Dream Explore Discover Mombasa ti kundu kuru ni kwega pete mundu agithie kuo gebanga kidogo na kimuhuko kana maundu-ini mothe nie kwanja tatha ici ngetua gwibanga guthie Mombasa hena tukuo bataire kuongerera tondu menye kuria cia thiini nicio ciukaga mwena wanja by the way undu githie kwenyua mifuto oria kuo cia thiini nicio cituika atari kio kigoti ni rugari kuria kwena andu gakona twiri tutatu wamenya ni mwarimu gima bangana na tuo we na tugakorwo na abu no menya riu tungi utathiete ri ni twabindire tugicenjia rangi gikinene hani gikuja kiundu ngamenya muno uri ihanaga ciakura ira riu wego utathiete Mombasa riu wathi Mombasa ri
nä hendaga å gakorwo å gä banga å gä caragia mbia å gakorwo nä å rongerera tå kuo tondå wakinya kå rä ani na njä ra nguä kå rä no tuge nä kå rä maå ndå mathiaga magacenjania thoni igathira o waingä ra Mombatha kä ndå kä a mbere gä thiraga aya å ngä rambire å rore må tumia wä ho rathiä te hä ndä ä ngä å ratwarä two nä tata eci ucio Tari. Angĩikarire kũu. Akiuma gũkũ umĩte hana atĩa? Arĩ na nguo wega ndaihu na iratũ cia mĩkanye na gĩtambaya gĩake wega. Akinya kũrĩa thoni kĩrĩa kĩa mbere kũingĩra Mũrang'a. Mombatha. Mombatha. Kĩrĩa kĩa mbere gĩthira nĩ thoni. Ũgekora nĩ wekĩra ũraruta gĩtambaya ũgekĩra Godfather. No rĩu Kamonde rĩ. Nitogwithambira na mubuto ndirarega ndakwira ni ndakwira nitogwithambira na ndera ndarondo mai-ini mai-ini niki haha na ti mai-ini ari reke andu meturire reke andu mekenere no na thie tha ici uguo reke mwana wa mutumia one mwago thie tha ici uguo ndingiumagara na Kenyatha no reke nginya Mombatha ni magoro maku uria mahana tikumagara utangiumagara ningi Kenyatha tike everyone let's talk the truth Kenyatha tike kila mundu tiate ndongiumagara haha kaina Kenyatha ungiri na magoro mega uramenya magoro maya ni mathiboti ati une Kamonde rina itake mani ungituraga na Kenyatha studio no tha ici ni uwi kuguru gwaku no ngiurio na mana Kamonde ni uria kuguru gwaku kuhana tha ici na no anire uge undu wa mbere ni kuiro pio maguta cha undu wa keri ihende riri koragwo haha yana manga nama ariama oro wale ona undu wa keri kana wa gatatu njuere iria cia magoro macio kajuere cia magoro cia jago no you shave you do waxing haya juere cia magoro yes wakona kagoro kahoreru wega very smooth ni iru ria koreko hamwe so ni wona mundu ucio ri ndungimuona na Kenyatha tiate ni Nyatha mutendete arume no arume aria mena magoro mathaka ni mekiraga Inyatha riria mekwenda anytime freely ginya guku yes eni ni mekiraga ndonete gikonyana Kenyatha wara kurwa yako na kuhana atia gwagwe sawa wegeria no ni aria guthoiru ni ndironire sawa no kaguru kau ri karete irio ikambereria haha ni thiaga arume makoragwo na togoro to yago tabia arume ni oindo ana onjorie nyonete maigana maguru maigana wina experience ya kuona maguru ihinda riri maundu maingihite uguo makwaga mbeca ni ugubatara mundu ugukunyitirira na mukoro mugikinyukithania nake na muturire waku wa mbeca ukoro kiagira tathikiriria ciegie Eden Bridge Capital Limited aya makoromboyagia magakuhe mbeca kuma ciringi 2000 guthii uguo nginya ugakorwo wina mbeca kumenya cia Eden Bridge Capital Limited nyitanira na ithuĩ o rũcinĩ tukihagaria mitambo-ini ya Inoro FM. Ingia patapata.com sahi and pata the best gaming experience in town. Enjoy the games and pata big wins instantly. Luku ni mpya, site iko smooth. Hakuna kusumbuka. Patapata. Play, win, repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 447. Nina watwana twakwa ni wanyendete ma ona nikiurio ni ndakwendete na ngoro yakwa yothe no ndairie memory tukiarangia nawe tugacirira cia rucio ritu na rwa ciana citu ikiuria kuria wathire tondu no kuona gũkũ okerera que comisi dikiaria yanenda kuma jaleno yawendo yerai toxic love ninairo muhu kuma konyueraine ate oire kitande kigana na Range Rover icio nĩ ciugo cia ma ũtigũthũire mwago anike mwari mwegeri rwageragĩra thome wangĩ ikĩhe ngoro kamweke
ndimithikiririe ngaigua ndakumisi muno no ndahuthira meciria makauga nyume njere no ya wendo wa ihera toxic love muno wele amaitu narata magikanyona na wele kimakajitha batadoro maneta kurogo mweri twathiraga tutone twakunyitite guoko tugitwa matua moru ikihe koro kamweke ndimithikiririe ngaigua ndakumisi muno ndahuthira meciria makauga nyume njere no ya wendo wa ihera toxic love nikio nguga wendo cio wendo wa ihera rimwe twi nawe nĩndakenaga ngonaga taita gakua rĩrĩa rĩngĩ twi nawe kaboeka mũno kaigua ta ikĩruma mũthenya ũrĩa tũmenyanire nawe ikĩhe ngoro kamweke ndĩmĩthikĩrĩrie ngaigua ndakumisi mũno ndahuthira meciria makauga nyume njere no ya wendo wa ihera toxic love ikĩhatĩka mũmbunge ndĩgathondeka watho wa gũtetera arĩa othe mahinyagĩrĩrio nĩ wendo andũ ndanakanyuĩra gĩtũĩ karĩrita ngoro ciaga kũiguithania reke itithanagio nĩ watho ingĩũria kũrĩa wathire tondũ nakuonaga gũkũ ũkĩrera komisi kikialia taleta kumajere no taleta wa ihera toxic love Samido Mushoki kana baba nimo rwetagwo toxic love ruru rwakenia ndwingi muno matongoretio ni muritagwo John Shikigo maketaraji rugarura kuma ko ndwetagwo Nyandarua ni wakuma John roko by the way uyu ni wakurakaria kana wakenia sana yes na yo thamo gwaja muthikiririe tigaretie ndeka 23 mucio tuginotana Inoro FM njitagwo wakaridi nani ngetoka mode ngutware kundu gwetagwo shabiki.com ko muthikiriria trendo thiugacarie mbeca na tugobeca tu mbeca cia sherehe maundu maria mothe ukwenda gwika ingira kundu gwetagwo aviator ya shabiki.com thaka aviator obukia ndege igoro makiria wiyonere uria ukwonjorithia mbeca ciaku thiri ni go cash out muira ndege yubukite
ona ndege ya Ovacado kama keto ndo muthenya wa Jumatano shopiki.com nirakunegeria gicunjĩ gĩa 5% harĩ igana harĩ beti ciaku iria ciũrĩte. Wĩra nĩ waku rĩu, we nĩwe pilot wĩhotanĩre na Aviator na ũririkane gĩothi gĩtigathakwo nĩ mũndũ takinyĩtie mĩaka 18 nayo shopiki.com nĩnjĩtĩkĩrie nega telefoni BCLB license number 428 towe to Citizen Duka kumuthikĩrĩria twathiĩ kũhonokia mbeca twathiĩ nginya gũthara mathaa tondũ weka shopping yaku kwĩtũkĩra Citizen Duka ũndũ wa mbere mathaa marĩa mũndũ akoragwo kĩara raini atĩ nĩguo wĩke shopping yaku ũkamba ũkorana naguo toguo tu kĩndũ gĩothe ũragũra kwĩtũkĩra Citizen Duka ũragũra kĩra discount thiĩ thimũ-inĩ yaku hũra na beno ya star 487 star 5 hash star 487 star 5 hash rita igĩrĩ cia maguta kana rita ithatũ cia maguta handũ ha ciringi 1,160 nĩ ciringi 799 kilo igĩrĩ cia cukari nĩ ciringi 578 naguo cumbĩ no ciringi 35 thimũ-inĩ yaku rĩngĩ hinya star 487 star 5 hash cagũra Easter package 1 kĩrĩa warĩha gĩothe ndũrĩhe ũcoke ũthiĩ wa shopping yaku harĩ Quickmart supermarket area ĩ hakuhĩ nawe. Citizen Duka, the home of discounts. Yes. Ĩno thimũ ĩrĩa nĩ mũthikĩrĩria. Pole sana. Yeye ni wajohi uri hau no angiuka ntukumuigwe riu Johi of Kigongo-inĩ Jiragia ni ũratũma thimũ menuke amenyete gũtaima gĩthaka menya ngĩhũraga thimũ gĩthaa-inĩ gĩkĩ kĩndũ thaa 35 ya gũtũnyitũkia tiga wĩigue. Halo kũhana atĩa we thayũ nĩ mbura kana nĩ kĩĩ kĩratũma ũre? Ndamenya nĩ ũrajigua rĩu. Ndĩrakũigua wega ta wega. Angĩkũngia ite gũkũ mwena wa maithatha tũbahatika tũtauke. Gũkũ twagĩrĩte tũkarora hamwe ndũkĩgirie kamonde. Ndageithĩka sana mũthuri kũhana atĩa? Gũtirĩ ũru mũndũ witũ ĩ. Rĩu mũndũ gwĩtwo thũ ya komana wa kamanu wake na maitha wa magu. One ta nĩ moke wa haha mũtambo icio twa ikoro kwenye gado iko. Asante. Shida na kade twakike ni arora kidogo zo tukenda kumuigua tutikĩmuigua ũrĩa tũngĩenda no tũramatha ciringi 10,000 kuma kũndũ gwĩtagwo Rembesha Maisha 525241 account nĩ kiugo Inoro amount ciringi igana rĩmwe peke yake. Ni ũyũ haha ndũgĩthima volume ya radio mani ndakĩmĩhoria kũhana atĩa Ocio maikondegwa kana waru kuma barabara-inĩ rungu rwa mũtĩ Nyamashaki primary Nyĩrĩ ũcio rĩu rĩ mũndũ ũyũ gwĩtwo Njoroge wa Kĩguyo rĩ yes Macharia Mũkũrinũ wa Kamanũ Mũrĩithi Chema nĩ ngũmũiguĩte na hau ũguo Mũtarute wa ciana Mwangi Njogo Mase Karabu asanta Sasa ni maina baba koi Justin Mwenda nitũkwaranĩria rĩu rĩ YouTube nakuo maikondegwa ĩkaiye waru mũtũrũ nĩ ciagwa mbei rĩmwe tũyamũ mũno kuma rungu rwa mũtĩ kegwĩre rungu rwa mũtĩ nĩ handũ wetagwo rungu rwa mũtĩ kana nĩ harĩa akoragwo waikara rungu rwa mũtĩ akoragwo aturiĩte base rĩu nĩ ũguo nĩ kwega my brother ũkio nĩ mũrata gwa Kĩgogo-inĩ Tetũ Nyĩrĩ Kamonde arĩ oho ndarĩ na ũru gũkũ nĩ hĩndĩ mbura yakia my sister na no tũrathiĩ na mbere na mũbĩrĩrĩ gũkũ ngwĩraga nĩ 98.8 Rambethikiria Inoro FM tũgacoka tũkaingĩra Rembesha Maisha twende tũthiĩ kũu na ihenya 5251 hau nĩ othe akiuga igana na igana thank you rĩu rĩraga gũtua millionaire umano na thĩna kaimana kabisa wena na ndĩrakĩigua mũkĩrĩ andũ 10,000 na 20 nginya mita iria kuona mita 3 ĩtagwo Bacici ndagũthaitha nĩ Bacici na tigiti ũrĩa ũrĩgũra ndakwĩra araingĩrio ihenya nĩgetha tũgĩthiĩ Jumamothi harĩa ha mwarimũ mũcwe ngoragwo nake hakwa haha akĩheana mita 3 njĩra wa Kang'ara harĩa mwena wa Kĩrĩnyaga ũcio nĩ patroni witũ Michael Njogu Pastor Kĩgonjia ciarĩ harĩa Kĩmĩrĩguĩ
Na maina wa magoro arajira la muigwa gari haria mwiki. Asanta. Oda ginya thongo mana mele muthoni wa cira ri haria teto na mundu gwitwo ginya mogo wa bida ni temere atiriri. Yes. Moke ha ginya godiri wa generation bane chari haria sikuto na jari baba ni wa kigogo nyina wa kamanu Rebecca Maisha. Hapo ni kabisa baba, Rebecca Maisha. Wakiuga ati nie ngwiraga ikoro he kindu hoyaga na ngahoya na manama ni manjoi agacemani na kindu gitagwo Rebecca Maisha na ri korwo no athake gicatande kimwe akorwo ena kismati aume na milioni 3 ona ni ahitũkwo nĩ milioni ici 3 akorwo na kismati aringe kindu gitagwo kimanjika giki kiega gĩa ciringi milioni 1.5 icio ona ni imuhituke bado akorwo ninge na munyaka aume na ici 500 ona ni agwona icio ndakiume na 100 kana 50 kana ciringi 10,000 ohoro cio nĩ mũiganu na nĩ njũĩ ihoya rĩu nĩ gakinyanĩra Wanjohi witũ, don't worry, your day is coming. Rembesha maisha. Yes, yes. Rembesha maisha, wehotane rembesha. Rembesha maisha, rembesha maisha, rembesha maisha. Wegurire voucher na shilingi kana mwetu. Hotera paybill number 525241. Account name Hugo Inoro. We hotane rembesha. Kiri magana matatu, kiri magana matano, milioni 1, milioni 2, milioni 3. Rembesha maisha, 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 rembesha maisha. Gĩothi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Rembesha maisha nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 241. Ikorekia turarikia by the way thaa mugwanja tigetie kuota. Yes. So nyuko na thutha wa dakika ta 5 uguo iroka ri. Muturi. Yuko na ndungatere haha kidogo. Ingire. Ndiracaria mention ino tuma nayo ya kundu gwitagwo Otauku. Inoro FM ni turakurehera tafarira ya Otauku matura-ine Jumeno ya tariki 25 mweri uyu wa kana turakorwo NGCDF Hall mwena wa Githurai 44 kurigania na kanitha wa Gatoreki wa Holy Mary Mother of God na Githurai Police Post ni kwambiria thinacara cia hwaine nginya thaa 3 cia tuko ukatunyitanire na andikia itwa mohoro tukimurika maundu megie ngarama ya muturire ugitiri na uthii wa na mbere gicigo-ini kia Roysambu guku Nairobi tugakona atongoria ahũri a biacara muingi hamwe na ataramu no ririkane Friday no bado tafarira ya kuihuria iraika kuma thaa 8 nginya thaa 10 ukireherwo ni Joy wa Macharia mena Jomo wa Nyathira ikamemerekerio kuna njira imwe kwa imwe na to uguo tu tafarira ya shoa karimo mokorino mena Jogo na Wawa Irimu ona makamemerekeria ku NGCDF Hall Githurai 44 ya kumuthikiriria no kwiyumiria peke yake ukimenye bururi uhana atia uregari uratia thogora muturire ukinyite ku shoa ikagwo no karwimbo yes wa atagwate Njuguna acio the yes ikiria kwihanda thaa mugwanja mathaa uramenyithio ni Inoro FM thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Ng'ang'a wa Njoroge aroka haha ikehanda thaa mugwanja na hamwe na maundu maria Ng'ang'a gutumenyithia ni ati keha thutha wa andu keta family imwe gukwira mutino-ini wa mwaki kaunti-ini ya Siaya tekia makiria maigana rimwe kugomerwo ni thina wa nda na ni thutha wa kuria nyama cia ng'ombe kanitha-ini umwe wa ACK mwena wa Kirinyaga na etekia kanitha wa Gatoreki ni hindi maraheana iteo cia muthia kuri mwiri wa baba mutheru Francis muciini wa Vatican. Macio na mangĩ maingĩ Ng'ang'a ni aroka haha thaa mugwanja.
macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Cooperative Bank nĩ makũreheire business credit card ĩrĩa nĩ kandi ũngĩhũthĩra kũrĩhĩra stoko na indo ciaku cia duka na thirĩ handũ ha kũhũthĩra mbeca ciaku. Ũndũ mwega nĩ atĩ ndũrarĩhio ona kĩ ũkĩrĩhĩra na kandi ĩno ya biacara, na no ũmĩhũthĩre gũkũ nja wa bũrũri ona online. No ũngĩbatara mbeca baribari no ũrute kuma kandi-inĩ ĩno ATM-inĩ ya Cooperative Bank ona kana ATM-inĩ ĩngĩ ĩrĩa ĩna rũri rwa Visa na marĩhi manini tu. Cerera rũhonge o ruothe rwa bengi ya Cooperative Bank o apply. Cooperative Bank, we are you. Ucio nĩ nyina wa twana arageria kũrugĩra twana irio na ihenya. Mauma gũcerana nĩ anogu thutha wa gũkinya mũciĩ mamu wao arega ũhoro wa mami tweterie irio kuma mũkawa-inĩ na aca thutha wa ndagĩka 30 irio cigũkorwo ciĩ hĩu. Rĩu rĩ aingĩra riko ciana iratinda igĩcũthĩrĩria mũrango-inĩ nako kana gaka kanini karenda gũkoma. Mami wao eriko mĩhang'o-inĩ ya gũtinangia nyeni, gũthonga ngima, gũthondeka gathubu ka nyama. Ũkai rĩu irio nĩ ciahĩa. Irio icio nĩ nduga ikarugĩka. Wena mado nagũra Were irio ciaku. Irio to irio tu, irio nĩ gũbacĩrĩra na kũgitĩra ndũgũ. Soko more than a meal. Mũgwanja tigĩtie ndagĩka 11 peke yake mũciĩ wa Tũginota na Inooro FM thĩinĩ wa gĩthaa kĩa Mserere ajĩtagwo wa Karĩndĩ. Na niĩ ngetwo Kamode. Ndũmĩrĩri nyingĩ mũno mũthikĩrĩria ũkiuga wetiunda mũno nĩwageithio sana nĩ rĩrĩ wa Kairũ wa Ndeia. Mĩtambo-inĩ mũgeithie sana. Mũgeithie sana. Amekusalimia sana. Na mwene tũgathiĩ event. Aya nĩ yarĩ ndatwĩtĩte niĩ ndanjĩtĩte no ti ya Sunday ĩno no ngathiĩ ti ya Sunday ĩno nĩ ĩrĩa ĩngĩ Sunday ĩno twĩ kũrĩa kuoria wa Triza mamake Mũraya wa Mũraya so ĩrĩa ĩngĩ nĩyo ya wa Kairũ wa Ndeia nĩ 1 year ena 1 year na birthday the same arajitukania ciothe ciĩ hamwe tugakorwo kũu wa Kairũ wa Ndeia tutamuklai na watu onera dada Sara msalimie sana tugaithĩrie nginya Wanjikũ wa Kairũ na Njoki na Pastor Kinoru aratwĩra igongona rĩake nĩ 11th May andũ etagwo Blue Springs mwĩre nĩ tũgoka ona arega kũnjĩta rĩu Kairũ agĩcokia I have to repeat myself na ciumeshasema gũcokia no ngoka Tukĩiguire no mahingĩrĩire no ngoka ona ndakĩregete tukĩiguire no ũgathiĩ nĩ ka bro kega tũgoka tũrĩ aingĩ. Mataro megiĩ ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara ũkĩreherwo nĩ Inooro FM. Ũhũthĩri wa thimũ rĩrĩa ũratwarithia ngari nĩ ũgwati mũnene. Ona Gĩkũyũ oigire mũruga igĩrĩ ndagaga ĩmwe gũcura. Koguo rĩrĩa ũrahũthĩra thimũ ũgĩtwarithia ngari hena mweke mũnene mũno waku we wa kũhĩngĩca atwarithia arĩa angĩ a ngari, na nĩ ũndũ mũhũthũ mũno wĩkore ũkĩrehe mũtino. Matereba maingĩ meciragia nĩ thigari marakenia rĩrĩa merwo matikahũthĩre thimũ magĩtwarithia ngari, makariganĩrwo atĩ nĩ mĩoyo yao marahonokia na ya ahũthĩri arĩa angĩ a barabara. Tigana na thimũ rĩrĩa ũratwarithia ngari, wĩtheme mũtino. We ndereba, ihenya inene barabara-inĩ na kwaga kũrũmĩrĩra mawatho marĩa maigĩtwo ma barabara macũngagĩrĩria mũtino mũnene ũrĩa ũkũrehagĩra wonje kana gĩkuũ. Njĩtagwo Mũgĩkũnjo. Mataro megiĩ ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara wareherwo nĩ Inooro FM. Mũthuri ũcio aratũgeithia agatwĩra etagwo Michael Ndegwa aka Waruwaru arĩ o harĩa rungu rwa Kamũtĩ rwĩmbo rũu nĩ rwake. Cia Kenya tũgũcirĩra ũtheri-inĩ nĩguo tuone thũ igĩtũkora nĩguo tuone thũ igĩtũkora. Akenya mũtiũke tũcire titwaorwo na ithuĩ twĩhũre andũ aitũ Ngai tũcire kanya gatune nĩ mwamũkanĩro. Namũigua? Ndamuigua etagwo Michael Ndegwa aka Waruwaru ũrĩa ũkoragwo kũndũ gwĩtagwo Nyĩrĩ harĩa rungu rwa Kamũtĩ na ageithĩke sana rũciũ rwĩmbo rũu tũgũthakĩra njĩra njega
tondu muthe Kizaya tu imeenda tena sana chojo kumagara turaumagara Nyeri yes Nyeri is a beautiful place, very very beautiful, na ni kuri andu aingi ega muno niguo atondu kuu ni mucii ri atiga ni ngaguciria muthenya umwe kuoni ungienda kuria chomo ngiria ku ungienda kuria guku ni ku ungienda rwimbo ni ku kugoca kanitha-ini kuu ni ku guothe gutwane marima-ini wega wathie Nyeri gucoka ikakua ngumu sana na Mombatha maugaga Nyeri ni matu-ini Nyeri matu-ini yes kana murata wakwa ikara kuu yetagwo Kiiru ko ni Kiiru ari bundi twarutaga wira nake wira wa bundi mena by the way ndaumira ngithie na guku Karĩmĩnũ ngicamania na mwanake o wao na ndioi tukiingira na bado tugituika tari ma brothers Nyeri ndire ndona mundu wa kuu muru. Nyeri is a beautiful place with beautiful people. Kahetie kire mukoro-ini okua na mukoro-ini Nyeri ni kaheti kure gutikiaga mundu kondo utikiaga mundu ina ugaruruku kidogo tondu ndukaria uruka mode mwaru kare tongeria uru bado ni kwega Nyeri kwa ni kwega na ni kumite agiko ithe tiguo wa Njohi umite wenda kura ndukaria uru kamode wa Njohi nyoksi wa kata na ndakura ndi wa Nyeri kamode wa Njohi kai ko kirakarire wagaithio ni Waithira Njoroge generator Regina wa Ruguru Bethi Njagi kundu gwetagwo Lang'ata Otiende Jareda Maturetie guku mwetagwo Rosa Mutonga kundu gwetagwo Rwaka Githabai matongoretio ni mutonyi wa ndonyi me mutambo-ini Monica Watere kundu gwetagwo Dagoretti Maketa Afunda wa Maya asante sana mwetagwo Monica Kiari wa Sunrise kundu gwetagwo Githumo Kadara Komita Moni Ibrahim Mudungu Monique Sang'ang'a kundu gwetagwo Riru na mwetagwo Muheja wa Miri Murugaro Sami wa Naivasha asante sana dereva moya wa Usual pamwe na wa Thika thank you so much wa Mase wa Kamwangi Ngoge thank you ndakuona kundu gwetagwo Gatondo North yes wa Bui wa Kahugu-ini na Kiaria guku wa Samu wa Chapo asante sana na Monica James kundu gwetagwo Githurai me mutambo-ini kabisa tugathie na bana kurika ni muikari wa Githurai ate Friday no tafarira yako ihuria ikamemerekerio hau hakuja tafarira ya showa ikamemerekerio hau hakuja ona tafarira wendete hata ukuo kana utaukuo igakorwo ikimemerekerio o hau hakuja riu muthe tugite before Friday ikinyite tutigetie oro rucio peke yake na tutirenda ate Joy wa Macharia magiuka hau kindu gwetagwo Githurai mena mundu wetagwo Jomo wa Nyathira kana Kari magioka hau kundu gwetagwo Githurai mena mundu wetagwo Njuguna wa Wairimu makore nduri haneha akiri hau NGCDF Hall Githurai 44 na nikurigania na kanitha wa Catholic Holy Mary Mother of God na Githurai Police Post kwambĩrĩria thaa 3 cia ũtukũ kwambĩrĩria thinacara nginya thaa 3 cia ũtukũ ni no mbere yo ri twakorwo twambĩte gwĩka kũihũria na tũgacũa this Friday ni ũkĩreherwo macio mothe nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM yes Ngukuhena ngerekano ya mundu wetagwo Esau mandiko matwiraga wega ndonire kirathimo gĩire makĩria nĩwe warumirwo akĩrwe gũtũre ngombo nginyagia hĩndĩ ĩrĩa kanoga owe rũhiũ we rũwĩrĩre koguo nĩ nginya rĩrĩa ũkanoga kũheaga ngoro iremithia Ndungata ya Ngai Muturi wa Muiru haha no kanyũndũ wa kanitha wa kũrikĩria kĩroho. How are you, my brother? I'm fine and good. Good afternoon. I'm good. I'm doing well, my young sisters, and I praise God to see you this afternoon. How are you doing? We are fine. Is Nairobi? How is Kaheti? How is Kaud? How is Kaud? Kaheti ni Kaud. Ni kana yoneta re Kaheti mure. How is? Yes. Ni kana gane Kaheti shopping center itu we Kaheti re etagwo Kahara. Jaguira marĩtwa mangĩ bane arabu haria tumagira rĩu mũndũ akĩigwo nĩ ngari nĩguo athiĩ Kaheti rĩ hetagwo Gatiki
naigua gatiki we na ndubati uko Nairobi kora ni hindi ya evolution ya mundu ri wecia mugire kiro kia homo habilis na kuri arwa no turakora tukigiara maritwa maria mega turiganetie na riri na mbari ya hiti no anda ona muikaira waku nikio ikara ta mundu ikara muhaka wa andu na nyamu Rikereria bilathi mbari ya hiti ndokira ka crash ka geithia na githungu no ka crash na githungu ni kamode na gikuyu ati akara ta heka kindu ke geithia kana njira ya jitaga rora ti kamode kamodi rora karora ni go crash yes how are you know I'm fine and good welcome welcome we're glad to see you rimuka ututware hau hai. My heart is filled with gratitude kulingana that God has blessed us with rain. Amen. Can you repeat a sentence in English? Huh? So that we may mark. I'm glad for the beautiful. Thank you. Niego kuhena ngerekano ya mundu wetagwo Esau mandiko matwiraga wega ndonire kirathimo giire makiria niwe warumirwo akirwe guture ngombo nginyagia hene ria kanoga oweruhio weruwirire kugone nginya riria kanoga kuheaga ngoro iremithia riria gatiga kumiraga undu tutingihota ukanoga gukireria ugisigana nisigana endio nogo yokahota gukinyaniria merieria mandiko nimo matwiraga ithe niwe wamutarire akimwira riria kanoga gutwika ngombo ya Jakubu yakanoga gukireria wathago ni muru wa nyina nogo yokahota gukinyaniria merieria weke utulia waku harĩ ciana ici cia Isaka no watwĩkire ngombo no warathimirwo mũno nĩũkuona Jakubu nĩorire agĩthiĩ gũtuĩka ngombo na hatirĩ ũndũ ũngĩ na hatirĩ nganja nĩ mũciĩ wa Ũtũgino ta Inooro FM rĩu twambe tũhe kanya gaka Ng'ang'a wa Njoroge atũthomere mohoro ma Inooro mĩaraho arĩkania na mũtũrikĩria njĩtagwo Bwana wa Inooro ndungata ya Ngai mũturi wa mwĩrĩ na gũtangĩria ũguo ingĩrĩ gũkwĩra karibu sana mbura nĩ nene tũmĩhũthĩre wega na mathaa gũkũ kwa Inooro FM ũramenyithio nĩ bengi ya Equity Bank. Urabatara kwiga mbeca thĩinĩ wa akaunti ya Equity ihinda o rĩothe deposit na ihenya na ũhũthũ makĩria na Equity Cash Deposit Machines. Kwĩna makĩria ma macini igana rĩmwe cia cash deposit machines kana CDMs guothe bũrũri-inĩ. Koguo no deposit nginyagia ciringi mirioni 2 o mũthenya ũtegũtangĩka mathaa o mothe kũrĩ mũthenya kana ũtukũ. Ririkana atĩ mbeca ici no ũcione hau akaunti-inĩ. Equity, your listening caring partner. Inooro FM. Ona mburoka irete Inooro noyo era sinamu. Inooro FM. Inooro mĩaraho. Ikiha thutha wa andũ kenda bamĩrĩ megũkwĩra mũtino-inĩ wa mwaki kũrĩa kaunti-inĩ ya Siaya ĩtĩkia makĩria ma igana rĩmwe kũgũmĩrwo nĩ thĩna wa nda thutha wa kũrĩa nyama cia ng'ombe kanitha-inĩ ũmwe wa ACK kũrĩa Kĩrĩnyaga na ĩtĩkia kanitha wa Gatholeki nĩ hĩndĩ maraheana itĩo ciao cia mũthia kũrĩ mwĩrĩ wa baba mũtheru Pope Francis. Mũndũ athire gũkomba mathirĩ mangĩ ĩno nĩ barabara ĩteno ya ndua karigithĩrĩ rarĩka. We are not closing down to good things. What you're doing is relocating, making sure that the homes are closed. Twarire nyama kanitha-inĩ thĩinĩ kũrĩa ndanjire gũturwo nĩ kĩongo na kũigua ngĩturwo nĩ marĩongo na wangĩ matiaturagwo gwĩkinyĩira hwaĩ-inĩ aya angĩ mothe maranjie gũturwo makĩendecaga. Per la Santa Chiesa di Dio, the Holy Church of God, that in fidelity to her mandate she may be in Christ
tha mugwanja cia miaraho mukira ngeithi ciakwa na ngunyite ugeni metha-ini itu ya mohoro goko ni gwa ceceni hakuhi nawe Inooro FM na mene mutuko harireirie ithaa-ini riri ria tha mugwanja na njira ithiranite njitagwo Ng'ang'a wa Njoroge igokirite itu ria kieha itura-ini ria Upanda gicigo-ini kia Ugunja kuria kaunti-ini ya Siaya thutha wa andu kenda a family megukwira mutino-ini wa mwaki ndomiriri ya borithi yugite aria makuire ni muthuri mutumia wake hamwe na ciana ciao mugwanja uhoro makiria ugite kurekwo mwaki ucio ugwatirwo ni mundu uria cokirie ahinga murango wa nyumba kuma na mbere na thutha ucio acoka gwithara borithi riu ni maracarania na mwekwirwo wa ngero iyo. Muciĩ wa Tũgĩnotana. Mutongoria wa bururi William Ruto ni ekireire nganja mutaratara uria ukoretwo ukihuthika kanjo-ini yake mabũrũri ĩgiĩ ũgitĩri orotete amemba kanjo ĩyo ni ũndũ wa kwaga guthugunda mibango ya kĩrĩu ya kũng'ethanĩra na moritũ ma ũgitĩri marĩa magũmĩire mabũrũri matiganĩte thĩinĩ wa thĩ. Akeire university-inĩ wa Peking kũrĩa mũciĩ-inĩ wa Beijing bũrũri-inĩ wa China oigĩte mũingĩ nĩ wanjĩtie gũte mwĩhoko na kanjo ĩyo ĩrĩa ĩkoragwo rungu rwa ũramati wa ũrũmwe wa kimabũrũri UN. Of the United Nations and the UN Security Council, no other circumstance other than the post-war situation would have made the current structure of the UN, and more particularly the UN Security Council, and that is the 5 permanent members with individual powers, an acceptable peace and security architecture. The Security Council, once a beacon of peace and diplomacy, now has one permanent member invading one country, while another member takes sides in conflict, in direct contradiction to the Council's own resolutions. Yet today, the permanent members live in denial and resist reform, even as the Security Council becomes less and less legitimate and its relevance is being put to question. Na hindi ya icera ria mugathe president bũrũri-inĩ ũcio wa China, thirikari ya Kenya ũndũ ũmwe na thirikari ya Kenya nĩ ciĩkĩranĩire ngirimiti ya ciringi bilioni 126 iria cigũteithĩrĩria kwarahũra ũtonga wa gũkũ bũrũri-inĩ. Hamwe na ngirimiti icio nĩ bilioni 41.4 iria cikũhũthĩka waki-inĩ wa barabara ũndũ ũmwe na ũkinyanĩria wa kĩrĩu. China is now Sub-Saharan Africa's largest trading partner and Kenya's largest overall. We export tea, coffee, flowers, and more. Over 3,000 Chinese companies operate in Africa, 500 of them in Kenya. Na Kenya ni matetetie nyota munene wa thirikari ya Kenya Kwanza wa kuhanyukagira ngombo kuma mabũrũri-inĩ ma nanja. Moigĩte matirĩ na umithio wa ngombo iria cikwambĩtwo nĩ thirikari ĩno orotiga kuongerera mũrigo wa thirĩ kũrĩ bũrũri. Marĩtia rĩrĩ President William Ruto arĩ bũrũri-inĩ wa China kũmatia thiriti ya Kenya na bũrũri ũcio na oho ningĩ ahũndũke na mũrigo wa ngombo. Tũthiĩ Mũrang'a tũnyitanĩre na mwandĩki witũ Joseph Wachira tuthikiririe mawoni ma muingi mwena ucio wa Wachira. Thegio mwena ucio wa studio na niĩ ndĩ taũni-inĩ ya Keno ndĩrenda kũigua kuma kũrĩ aikari mathirĩ maya ma bũrũri mathiaga makoyo na bũrũri ũthiĩte na mbere na kũmongerera. Hihi marĩkia gũkobwo nĩ makoragwo magĩkinyanĩria matanya marĩa makoragwo marongoreirio kana nĩ gũkoragwo hihi na wĩitangĩki? Wanjĩtie na marĩtwa maku na woni waku. Niĩ njĩtagwo Ngũgĩ kana chairman ũyũ bũrũri rĩ niĩ ndĩona tũkĩũcuria tondũ wa rĩrĩ mũndũ athire gũkomba mathirĩ mangĩ. Ĩno nĩ barabara teno ya andũ akarĩki ndĩrarĩka no mũndũ ũyũ kĩndũ kĩambe aragatwĩra na mbia citiratũteithia hati handũ iratũteithia ona hanini. Maũndũ maya mothe eranĩire gũtirĩ ũndũ no mũhingĩte. Ndũkarĩjie ũrauga nĩ hana rĩngĩ ĩtigarĩtie. Tarĩu ĩno ya Keno nginya Marũa tũtirĩ twekĩrwo nginya bridge ciana ikĩragĩra barabara ũrĩa ikwenda. Andũ mararingĩrwo barabara haha magĩkĩra gũkũ Keno. Okay, tugacoka twathi nginya ũgĩthi gũkinya Nyĩrĩ barabara ĩyo ndĩrĩ yarĩka tũkoria atĩrĩrĩ rĩu to mbia icio ũrathiĩ gũtũkombera nĩ ciake ũrenda bũrũri ũyũ witũ tũwendie urenda tuwendie niguo ndĩroria mathiti na mathirĩ mangĩ tafadhali. Niĩ nĩ ndĩrathi barabara ngerwo nĩ mũndũ wa nduka
Ruta ni watigirie king'ori enda kuruta ginya kiratu wi no bururi utukorite mabilioni ma mbia mabilioni urakua iratuteithia naki thengio reke njigwe kuma kuri mundu ungikwiriria haha woni waku amarito wanjitagwo Cege wa Maina na ndubikari wa guku Keno nie ingiuga bururi uyu tutiratorwo wega tondu mathire arongerera ona tutirikitie kuriha maria mariho ma mbere ni twambe turikie mathire maria ma mbere maya twambe tutige gutinda tukirerwo maundu maingi njigwe kuma kuri muiritu haha kwiriria woni waku twajita wa Njiko wa Moha undu uria ningiiga ingiiga uhoro wigie skulu marore uhoro wa maskulu mo tondu mwana wa mugiiki ndaguthoma uguo no gwingiuga ucio uga turore uhoro wa thukuru kuhiriria ona njira nguhi nawe woni waku iguru ringi mathire ma bururi ni njitagwo Kinyanjui no kuria kiuria kihuthu ni riri in fact tungithii gwaka atia kwina arwaru thibitari handu watu turumbuire andu aria arwaru ri twambe tuhuci na thibitari na gukomba thirĩ rĩ thirĩ ũcio ndũratukenie tondu in fact no mathire tweyongerera thĩinĩ wa bũrũri ũyũ handu atuyongera mathirĩ rĩ ndweki twambe tucugurikire handu wa gwaka twambe tucugurikire mathibitarĩ maitũ thibitarĩ nĩyo mũndũ nĩ ngatho na nĩ uge wa aikari a Keno kuma gũkũ mũhuro wa kaunti ya Murang'a niĩ njĩtagwo Joseph Wachira ni ngatho cia mwanya Joseph Wachira tuhunduke guku Nairobi kuria minista wa Labour Ndagĩtarĩ Alfred Mutua ni akinyĩrĩirie mũrũgamo wa thirikari wa kũhinga mĩciĩ ya kũramata ciana iria itakinyanĩire ikĩro cia kĩwatho oigĩte mati kũhinga mĩciĩ ĩrĩa ĩhĩtũkĩtio nĩ honge cia thirikari ĩndĩ mekũhinga mĩciĩ ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhũthĩka thũgũrĩ-inĩ ya kwendia ciana nini hĩndĩ ya gĩkĩro na andĩki a mohoro oigĩte ta thirikari ningĩ no megũthiĩ na mbere kũheana ũteithio na ũtungata wao kuri mĩciĩ ĩrĩa mĩhĩtũkie kĩwatho ciana makĩria ma 700,000 nĩcio ciandĩkithĩtie kũramatĩrwo mĩciĩ-inĩ ya thirikari hamwe na mĩciĩ ĩrĩa yandĩkithĩtio nĩ ikundi cia wendi mwega. We are not closing down children homes. What we're doing is educating, making sure that the homes are. You can't just start wake up today so that you see it's a children's home. And we need those children home. We need them to be supported, and we are happy that the government has agreed that the Child Welfare Society will continue to be funded by government because they are also taking care of 700,000 children. So we are well aligned. So the government will not shutting down children homes that are properly established, but the legal ones will have to go because we don't want them to be used for child trafficking and other matters, other things that are not. Tuigire Kirinyaga kuri arũmĩrĩri makĩria ma 100 ya kanitha wa ACK mũkando-inĩ kũrĩa Kirinyaga ya gatagatĩ nĩ mamũkĩrĩte ũrigiti thutha wa kũrĩa nyama ĩrekuo gũkorwo ĩrarĩ na thumu. Etĩkia acio marĩte nyama ya ng'ombe mathĩnjĩte kanitha-inĩ ũcio mũthenya wa Kiumia ĩndĩ makĩgũmĩrwo nĩ thĩna wa kũrĩo nĩ nda mũthenya wa Jumatatũ ya kiumia gĩkĩ na gũkinyĩria hwaĩ-inĩ wa ira amwe nĩ mararigirĩtwo na kũheo rũtha thibitarĩ-inĩ wa Kĩrogoya na amwe thibitarĩ-inĩ cia andũ kĩũmbe na atongoria a kanitha ũcio moigĩte nyama ĩyo nĩ yathũrimĩtwo na kũhĩtũkio wagĩrĩru wayo nĩ maobitha a ũgima wa mwĩrĩ kũrĩa Kirinyaga. Njĩtagwo Jeff ya Mũtemi Edmund na tũkĩre gũkũ thibitarĩ nĩ ũndũ wa kũrwara andũ aingĩ nĩ kũbarwo marabarwo angĩ makĩrĩagwo nĩ mĩtwe nĩ ũndũ nĩ twarĩte nyama Sunday kanitha-inĩ. Gũtarĩ pati twarĩ na diaspora yokaga na nĩkĩo twamathĩnjĩire ng'ombe na ng'ombe ĩyo twathĩnjire na ĩgĩthimwo na ĩgĩkorwo ĩtirĩ na thĩna. Andũ magambĩrĩria kũigua ũru ira Jumatatũ na amwe nĩ marathire Kĩrogoya maraheo toro na mangĩ marathiĩ kwa Nyaga na angĩ ona rĩu matirĩ maroima marĩ o thibitarĩ. Gũkũ nĩ twoka andũ hakuhĩ o 40 kĩndũ nĩ ũndũ nĩ mĩciĩ tena yoka gũkũ. Ndarĩte mũtumia wakwa na tũguka twakwa twĩrĩ na niĩ Sara njĩra-inĩ ndĩmũhutie na bamĩrĩ yakwa ĩkahutia twarĩire nyama kanitha-inĩ thĩinĩ kũrĩa ndanjire gũturwo nĩ kĩongo na kũigua ngĩturwo nĩ marũngo na angĩ matiaturagwo gũkinyĩra hwaĩ-inĩ aya angĩ mothe maranjie gũturwo makĩendecaga ciana ciakwa i nyũmba no nĩ irathondekeirwo Kĩrogoya hwaĩ. Niĩ ndĩ mũruna nĩ ngunyua ndawa njĩtagwo Moses Nyaga na ndĩ mũhonoku no njũkire kunyua ndawa nĩ ũndũ wa nyama. Ndamenya ũmũthĩ tondũ nyama nĩ twarĩire Sunday o kawaida ore andũ marĩa kĩndũ kĩao mena gĩkeno no niĩ ũmũthĩ nĩ ndanyita atĩ Moses yũkĩrwo ũthiĩ thibitarĩ ũthiuga atĩa ũgathece cindo nyama ĩyo tĩrarĩ njega. Igua andũ nĩ marathondeka mararĩ thime nĩ ndagĩtarĩ tondũ ũtarĩ thime no andũ no makĩrĩ nĩ athimirwo na ĩgĩtĩkĩrĩka. Nĩ riboti ya mwandĩki witũ Johnson Mũreithi.
muciĩ wa tũgĩnotana. Tũthiĩ Vatican kũrĩa makiri maĩtĩkia a kanitha wa Gatholeki nĩ hĩndĩ marathiĩ na mbere kwĩrorera mwĩrĩ wa Baba Mũtheru Francis kanitha-inĩ wa St Peter's Basilica mũciĩ-inĩ wa Vatican. Mwĩrĩ wa Baba Mũtheru ũrokire kũrutwo gĩikaro-inĩ gĩa Casa Santa Marta, mũthabara wake ũkĩhũthĩra ndagĩka 40 nginya kanitha-inĩ ũcio wa St Peter's Basilica. Etĩkia mekũheana itĩo ciao cia mũthia kũrĩ mwĩrĩ wa Pope nginyagia mũthenya wa Jumamothi rĩrĩa akahurũkio. Na ndũmĩrĩri-inĩ kuma mũciĩ-inĩ wa Vatican yugĩte makĩria ma etĩkia 20,000 nĩ marĩkĩtie kuona mwĩrĩ ũcio na kũheana itĩo ciao cia mũthia gũkinyĩria mathaa-inĩ maya. Per la Santa Chiesa di Dio, For the Holy Church of God, that in fidelity to her mandate she may be, in Christ, a leaven of renewal in our human family. per i popoli di tutte For every people and nation, that in the pursuit of justice they may dwell in peace as one family, united by fraternal affection. Dominum de precemur, et oramus audivos. Kou nĩ Vatican na kuo gũkũ nĩ kwa Inoro. Inoro mĩaraho ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria mohoro ma Inoro FM. Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Tũtirĩhĩre mĩgũnda-inĩ kũrĩa arĩmi a mbembe kũrĩa kaunti-inĩ ya Uasin Gishu nĩ morĩtie thirikari kũmahotithia kũrĩma mbembe cia gatumani. Moigĩte thirikari ĩkoretwo ĩgĩtia mbembe icio kuma mabũrũri-inĩ ma nanja, oro rĩrĩ marĩ na ũhoti wa kũrĩma mbembe icio gũkũ bũrũri-inĩ. Mendekithĩtie maheo mbegũ njega cia mbembe icio, makiuga nĩ megũteithia thirikari kũhonokia kĩgĩna kĩrĩa kĩhũthĩkaga thũgũrĩ-inĩ ya mbembe icio. Hivi karibuni tumesikia huenda serikali ikafungulia mahindi yellow maize letu hapa Kenya. Sisi kama wakulima hatuna shida, lakini hii taxpayers ya wakulima ya Wakenya, kama ni mimi ama kama mimi ningalikuwa waziri wa agriculture, hiyo pesa ingalitumika kupromote wa Kenya kwa ukulima, ili tusiwe tunachanga pesa tunatoa tax alafu isinapelekwa nje promote nchi zingine na nchi yetu inasitu kwa maskini. Sasa unajua hiyo ni biashara ya mtu, hawezi saidia mkulima, kwa maana hiyo vitu itawekwa bei juu. Kwa maana kama angepandwa Kenya angekuwa rahisi ya kuagiza ni kali. Hata kama hawa wanasema rahisi kufika pande hii itakuwa bei ya juu. Ndio tupande mahindi Kenya, labda kishage mahindi ya ng'ombe kwa Kenya. Riboti ya mwandĩki witũ Salome Mũrugi kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Uasin Gishu nĩ yatũhingĩra mohoro maitũ ma Inoro mĩaraho thaa 7 na njĩra ĩthiranĩte. Nĩ ngũhũndũka na matemo wona ciahanda thaa 8. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria gũkũ nĩ kwa ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ. Uma na waragania wa ndeto tabarĩra-inĩ ya ũtaũku. Inoro FM nĩ tũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũũra-inĩ. Jumaine ya tarĩki 25 mweri ũtũrĩ wa kana tũgakorwo harĩa NG-CDF Hall mwena wa Githurai 44 kũrigania na kanitha wa Catholic wa Holy Mary Mother of God na Githurai Police Post. Ũka ũnyitanĩra na andĩki aitũ mohoro tũkĩmũrĩka maũndũ megiĩ ngarama ya mũtũrĩre, ũgitĩri na ũthii wa na mbere gĩcigo-inĩ kĩa Roysambu gũkũ Nairobi. Tũgakorwo na atongoria ahũri a biacara mũingĩ hamwe na ataramu, na nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ tũthiĩ na mbere o nginya thaa 3 cia ũtukũ. Nĩ tũcemanie NG-CDF Hall Githurai 44. Na ũhoro mwega nĩ atĩ tũgekĩra tabarĩra wendete ya kũihũria na cũa gũkũ Githurai 44. Inoro FM nĩma nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro ceceni hakuhĩ nawe.
ithaa rĩa kũrikĩria nĩ kiugo kũmanĩrĩria mahoya na rwĩmbo rwa kũrathima ngoro yaku nĩ kũrikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ kũrikĩria kĩroho. Hello John. We mwega. Nĩkwega mũno. Wĩtagwo John yo. Wĩtagwo John Mburu. Na nĩ njĩtagwo mũturi wa mũirũ na ndĩragwetha kuma kwa Inoro. Wĩ mwena ũrĩkũ? Nĩkũtũgwĩtagwo rĩrĩ. Kĩpengera. Na nĩ ũraiguĩka rĩ mũthuri ũkagetie tũmatukũ mũrathime na tũmatukũ. Mĩaka 88. Mĩaka 88 itaitia. Ngai arogathwo. Rĩu ndakũhũrĩra tondũ nĩ ũgũthiĩte kũrĩa kwa Rebesha. Na rĩu rĩ ndakũhũrĩra gũkwĩra we nĩwe wahotana 1.5 million. Oi mwathani nĩ mwega. Amina ũthiaga kanitha kũ? PCA kũrĩa Gĩtengera. Isinya Kajiado yes. Ũrorete na Kiserian. Thank you and God bless you na gwĩke maũndũ mega. Amen. Ũcio nĩ bwana John Mburu 1.5 million. Wa mũthuri mũrathime ũikangetie matukũ na mĩaka 88 na nĩ aririkanwo nĩ mwathani. Gĩothi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Rembesha maisha nĩ njĩtĩkĩrie na telefoni BCLB license number 241. Gũra voucher yaku o rĩu kugerera paybill number 525241 account number wandĩke rĩtwa Inoro na no ciringi 100. Gĩothi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Rembesha maisha nĩ njĩtĩkĩrie na telefoni BCLB license number 241. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Yo, kama ulikuwa off game, rudi soko na patapata.com. Juu on patapata.com options mpya zimeingia na hautakosa type yako. Mama Brenda, tufunge biashara haraka. Kwa nini? Juu nataka kudeposit pesa ya biashara kwa bank on our way home. Hii ni bank gani imefunguliwa saa 3 usiku? Kwanza ni weekend. Kuja ni kuonyesha siri ya kudeposit cash kwa bank saa yoyote. Ai baba Brenda, na kwani siku hizi umeadvance aje? Unaona aje? Sasa kudeposit pesa into your account ni rahisi na chap. With the new Equity Cash Deposit Machine, you can deposit up to 2 million Kenya shillings daily. And guess what? The money reflects instantly into the account. Equity Cash Deposit Machines are available 24/7 and are conveniently located across the country at ATM lobbies. So, whether ni usiku ama mchana, deposit pesa na Equity Cash Deposit Machine. Pesa imeingia! Kumbe siri ya kudeposit pesa ni the new Equity Cash Deposit Machine. Hapa Equity imetuokolea. Equity, your listening, caring partner. Utheru na uthaka ni ũndũ wa gwĩtĩĩra. Hatiri undu ukenagia andu ta gutuika ni mathie kuria kinyuthi-ini na ndanaigua angi magiteta makaiga thuri thiku ici ni maregeire kinyuthi tondu warikia kwenjwo ni uguthambio wega na mai megutherera kuria nginyona makihurwo na gatauro no gacoka ukamoywo wega ni undu wa bata muno kwimoyaga ngothi iyo ona hindi iri ngi wikarite oro uguo nigetha tugateithiriria thakame icere mwiri na njira iria yagiriire no ni wega gakorwo kimenywo na ndagika teyo niguo muthuri ucio anake agiaga na kanya ga gukorwa githambio ngothi yake na kurutwo kindu gigwitwo dead skin nigetha gaikare iri ngothi igukinga no ni wega nguhe mukana tio moko mothe mabatie gukumoya ni kuri andu matoi mithingi ya massage na mahota gutuma mwiri waku utuike ni wagia na gathina kumana na massage iyo ndukiurie mundu oi kana ni oi wiro cio wa massage. Utheru na uthaka ni undu wa gwĩtĩĩra. Watongoririe Musa no haha kanitha-ini wa Kimuri kia Inoro ona ithuĩ tũgũtũra tũtongoretio nĩ mwathani ona toguo ningĩ tũririkanĩtwo tuonekanĩirwo na tũrũmbũĩtio ona ningĩ tũkarathimwo kubarikiwa nayo mundu mũrathime na
Ni o muthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ kanitha-inĩ gĩa Thires, Mũhothires, Gĩcunjĩres, Mehiares na Irathimofu wa kĩmũrĩ kĩa Inoro, na niĩ Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ, na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ tũgomane hatarĩ gũcererwo. Mapema ndio best. Inoro Lilia ni we mwega. Nitwega muno. Niĩ njĩtagwo Mũcwe kuma kwa Inoro. Lilia ni we mwena ũrĩkũ? Ndĩ mwena wa Bariso. We mwena wa Bariso Kĩrĩnyaga? Lilia ni we wahotana ciringi milioni 3. Oh my God. Jesus. Guys, thank you. Kwanyu nĩ ha? Ũkĩambata mwena wa Gĩkuya nĩ ũkora kanitha wa Full Gospel People Church. Ũguo ikũrũ kwa banini bau ciathĩ-inĩ nĩkuo gwakwa. Rĩu kugu andũ magwĩtaga atĩa? Andũ manjĩtaga nyina Njeri wa gwa Kĩbanga. Koguo ingĩũka hau njũrie nyina wa Njeri wa gwa Kĩbanga gũtirĩ mũndũ ũtamũĩ. Nginya kana kanini. Nyina wa Njeri wa gwa Kĩbanga wĩkaga atĩa? Nyendagia ka green grocer. Nyendagia bau taũni Bariso. Harĩ mũndũ mũkwaragia nake hau? Nĩ mũthuri wakwa. Mũnengere thimũ rĩu. Hello. Wĩ mwega? Nĩ kwega mũno. Imagine last Saturday. Turarĩ kũhoya kĩrathimo kũrĩ aciari kũrĩa hikanĩtie. Na tũrahoerwo mũno tũrerwo indo igũka tondũ I'm retiring this month. I'm a teacher by profession. Ũthomithagia thukuru ĩrĩkũ? Wĩtagwo Karĩma-inĩ hakuhĩ na rĩa Kĩania. Nĩ hega, cokeria mũtumia. Hello. Rĩu wĩharĩrie Jumatatũ ndĩ hau Bariso. Amen. Thank you Jesus. Gĩothi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Rembesha maisha nĩ njĩtĩkĩrie nega telefoni BCLB license number 241. Gũra voucher yaku o rĩu kũgerera paybill number 525241, account number wandĩke rĩtwa Inoro na no ciringi 100. Gĩothi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Rembesha maisha nĩ njĩtĩkĩrie nega telefoni BCLB license number 241. Inoro mũciĩ wa tũginotana nĩ kũrikĩria tũrarikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Wĩ wĩra-inĩ, wĩ wabici-inĩ, wĩ mũgũnda, wĩ biacara-inĩ, wĩ ngari-inĩ, wĩ nduthi-inĩ, wĩ petrol station-inĩ, wĩ thibitarĩ-inĩ, gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri, no kanitha wa kũrikĩria. Ni na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra karibu sana ngũnyĩtie ũgeni mwathani agocwo kwerwo atĩa ũikaire atĩa akũrathi atĩa kwanyu kwĩ mbura gũkũ Nairobi nĩ njuru na kũrĩa kũngĩ no ĩroira na rĩo rĩtwa rĩa mwathani Ngai witũ rĩrogocwo nĩ tondũ Ngai nĩ mwega, nĩ mũtugi, nĩ atwendete, nĩ atũrũmbũyagia, nĩ atwĩciragia meciria mega ona mathayũ. Ũka brother, ũka sister, ũkatũmanĩria ũmanagĩrĩri ai rũgendo-inĩ ndana Ngai mũrĩ werũ-inĩ kũngĩkagĩa mũndũ kamwamũrania mũkagĩa na ũgĩ mũtikana tahwo no rĩ harĩa hothe ũrĩ. Nĩ thengio nĩ wega nĩ gũthura Inoro FM na kanitha ũyũ wa kũrikĩria, na rĩngĩ nĩ tungumanagia tũkerutanĩria tũgekĩrĩra maũndũ maingĩ tũkageria haha na maũndũ marĩa mangĩ mũno makĩria ikĩro-inĩ ciothe na maũndũ-inĩ marĩ mothe. Na nĩ wega tũmenye ũtorania ndumagana kũrĩ ithuĩ, ndumagana experience ĩrĩa twĩ nayo na gĩthomo kĩrĩa twĩ nakĩo na maũndũ marĩa twĩ namo na maũndũ marĩa twĩkĩte na indo iria twĩ nacio. Aca ũtorania umaga kũrĩ Ngai ũrĩa wombire igũrũ na thĩ na nĩ wohotanagĩra andũ ake. Nĩ ũkũririkana na Daudi makĩng'ethanĩra na Goliathũ, na nĩ ũkũririkana na Goliathũ igũkĩoneka ena hinya, nĩ mũndũ kĩnene mũno na Daudi akahũthio mũno makĩria, na mũico Goliathũ agĩtorio. Na nĩ ũkũririkana na Daudi agĩũka gũtuĩka mũthamaki na mĩaka mĩnini mũno gũthamakĩra Isiraeli na agĩtongoria Isiraeli mũtũrĩre wake wothe. Na nĩ atĩ Daudi nĩ tondũ makoragwo na Ngai nĩ gũtwarana na mwathani nĩ gũgĩtwarana nawe, na hau nĩho torania witũ, hau nĩho tũkũhotanĩra maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe. Twanageria rĩmwe tũkageria merĩ, tũkageria matatũ, tũkageria maingĩ, tũkĩremagwo na mũnini ndageririe mothe makĩrema, ndageririe mothe makĩrema, ĩno ndageria Jesu akĩhotana. Na no tũgũtoria na no tũgũtobora twĩna mwathani, twerekereria kwĩ mwathani nĩ egũtũteithia na tũhotane maũndũ-inĩ marĩ mothe. Ona ũngĩthiĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa mbere rĩa Samueli mũrango wa 18 mũhari wa 14 maandĩko maigĩte nake Daudi agekaga
na uge maundu maria mamukonie mithiira-ini yake yothe, na Jehova ari hamwe nake, na gutire kindu gia bata mwathani gukorwo hamwe na mundu. Ni ngwenda hoye wire mwathani, nie ni ngwenda twarane na nie, ni ngwenda tuthiage nawe, ni ngwenda tuikarage nawe, ni ngwenda mwathani tuturanie nawe, ni ngwenda mwathani mundu uyu ndirenda gwika na bangite gwika ri ukorwo wiha gukorwo gwaku ho, uwepo wako Mungu uwe pamoja nami, wega wa Ngai ugie hamwe na ithwe, na Ngai atwarane na umwe witu, twerekererie kwi mwathani, na muno makiria tumenye utorania witu na gutorania gwitu na gutobora gwitu na kwagirirwo ni maundu na muturira gwitu. Mwathani ni wa gututeithia tutorie na tutobore ithuothe tukiinaga ndagwita kihotirwa Kelvin Maina. Norikane bia ciaku ciguku vuja ciaku ugure bio. Paybill number 525241, account number ni Inoro, no shiriki igana. Barecito watoronanie mwene kinyagia tho ciakwa cigatigo ikiorania tiri yuria kinyire aria tiana tutionaga ikinyukia kumbereria ndanyarire kandina thina we no unjui riria gutari mwiyoko twarorona maitho mamwiri nyukorago kimenya nduri undu kumaga thutha onoga banga idaria kuria ukakunetia ndagwita kihoti tondu nihotiretie niremithia ciothe ngacihĩtũka sonwa tũrĩa twanumaga tũgatuĩka twa kũndathima tondũ rĩrĩa wakinya ũtuĩkaga mũgarũrania. Nĩngenagio ndĩ mũrutĩre waku wa wĩra ũrĩ wa mwanya, wĩkĩrĩire mawoni ma andũ ũrũgaga mĩaka, ũgeka ũrĩa kwenda kegocithia twarakara twakena, ũgeka wega ũrĩa kwenda akinyanĩria ithimi ciaku. Rekio nĩ kwa ithenya rĩaku we Ngai ũtũũro-inĩ ũyũ, tondũ anyenderi ũru no kĩoĩ no aingĩ, ũgekona na geko irumi ciothe ũciagithĩtie hinya, ũkanjoya na igũrũ waga gũkũra nĩkĩ. Ndagwĩta kĩhoti tondũ nĩhotithĩtie rĩrĩa ciothe ngacihĩtũka tarũeni, tondũ tũrĩa twanumaga tũgatuĩka twa kũndathima tondũ rĩrĩa wakinya ũtuĩkaga mũgarũrania. Kengeri yombereria ũyũ kwĩta ngoro ũyũ kinyĩte handũ akaigua tatangĩkinyũkia, ndĩmwĩra nĩũhotago gĩũkagia mwĩhoko thekagia irĩma ciothe iria ciatũgĩtĩra hinya, ruoro ũragerera rĩgatuĩka rahĩtũka, mũrimũ ũcio rĩ naguo ndũrĩ hinya igũrũ moritũ ũragerera nĩkĩgeranio nĩkĩakirĩte na nĩgũkĩrĩngerenwa thutha wa kũhĩtũka wega. Ndagwĩta kĩhoti tondũ nĩhotithĩtie rĩrĩa ciothe ngacihĩtũka tarũeni, tũnua tũrĩa twanumaga tũgatuĩka twa kũndathima tondũ rĩrĩa wakinya ũtuĩkaga mũgarũrania. Ndagwĩta kĩhoti tondũ nĩhotithĩtie rĩrĩa ciothe ngacihĩtũka tarũeni, tũnua tũrĩa twanumaga tũgatuĩka twa kũndathima tondũ rĩrĩa wakinya ũtuĩkaga mũgarũrania. na ndungata ya Ngai mũturi wa mũriũ wĩkaga ndũkagemia barecito watoronanie mwene kinyagia thũ ciakwa cigatigo ikĩũrania tĩri yũrĩa kinyire arĩa tĩana tũtionaga gĩkinyũkia,
kumbereria ndanyaririka ndina thina we no njui riria gutari mwiyoko twaroro na maitho mamwiri niukoragwo kimenya nduri undu kumaga thutha ono gabanga ihinda riaku ria ukakunyeti ndagwita kihoti tondu nihotithĩtie rĩrĩa iria ciothe ngacihĩtũka tondũ tũrĩa twacimaga tũgatuĩka twa kũndathima tondũ rĩrĩa wakinya ũtuĩkaga mwathani okana kinya atuĩkaga mũgarũrania tũgatoria tũgatobora maũndũ maitũ makagĩrĩra kwagĩrĩra na tũgatuĩka andũ megũtorania to Kevin Maina ndagwĩta kĩhoti ndona Zavasino ndona Caroline Wanga ndona Mustafa Garandi ganduka-inĩ ndona mũndũ ũgwĩtwo George Mwangi wa Mwasa Shop and Agencies ukajira we metapo-inĩ no rathimwo nĩ mwathani wĩ kũrĩa nĩ mũndũ Philip Kamana jeshi yothe ya nduthi ya One Can Stage thengio andũra nĩ ndakuona mũthuri ũgwĩtwo Sami Mahehe asanti sana tũgĩthiĩ na mbere na kanitha ũyũ wa kũrikĩria ona kwĩhoka mwathani na gwĩtĩkia mwathani na kwĩrekereria mwathani maũndũ-inĩ marĩ mothe wa marĩ wa iria-inĩ Kagara rimĩrĩ kamwaũra ona John Ngũmi nĩ ndamuona thengio mũno makĩria tutwaranĩte wega ona hena bwana Kiarie James wa Royal Media Services na matigetwo nĩ brother yake ũgwĩtwo Simon Njoroge wa Kiarie na agathikwo muthenya wa rũciũ akahorwo kũrĩa PC Ayubu Kenywa Memorial Church kũrĩa Gĩthũngũri acoke athikwo kũrĩa kwa Gacia kwĩna St Joseph's na pole sana kũrĩ mutumia wake na ciana ciake na macianĩirwo no matogetio nĩ Kiarie pole sana nake Simon Njoroge wa Kiarie rohurũka ũhoro tugitwaranaga wega na family ya maitwana wake Vuja mageithĩke mũno matogoretio nĩ Waithũke Peter Boy Mama Masharia nyina wa Njũgũna Fasha Kimani aciothe wote mũrathimwo na Ngai amwĩke maũndũ mega na motugi ona ningĩ magegania ona Steve Tachi wa Gĩthumu Kandaraki kĩũmĩrĩria family ya Joseph Mwangi Gĩtundu wa Magomano nĩ gũtugwo mũtumia wake Janet Njeri athikwo Jumamothi na mwathani amahe thayũ ona ningĩ amomĩrĩria Rĩcho Njenga wa kũrĩa Iraq Baghdad nĩ ndakuona thengio mũno cũcũ wa Warohio all the way from Boston USA asanti sana Roja wa Nyama akiuga pore kũrĩ Monica Wanjikũ na Nduta nĩ gũtugwo nĩ brother Joel Ngũgĩ Mbũrũka na Hamsa athikwo rũciũ kuo harĩa Karatina Primary School Mĩrĩngo iri wa Kibe nĩ ndakuona na ũgakiuga Kristo hũrĩ Mĩrĩ Matha of God kũrĩa Catholic Church Gĩthũrai mũtigetwo nĩ former chairman wanyu John Mwangi Njũgũna mũtumia Nancy Kĩrigo na ciana wa nja wa Boy Jerry na Njũgũna mwena rĩkwa macio mothe kanitha-inĩ wa hũrĩ Mĩrĩ kwambĩrĩria thaa 11 hwainĩ pore sana na kanitha gathondekire tũraũririkana mũno mahinda maya na gũthiĩ na mbere na gũcakaya ũrĩa ũrarĩ mũtongoria waguo thĩ yothe Pope Francis na gagĩthikwo muthenya wa Jumamothi pore sana nake marage na moritũ Ngai aromũteithia gwĩtiria nditi cia gĩkuũ nĩ tũthiĩte wega thaa 8 ya tigia 24 na tũkĩaria ũhoro wa gũtorania thiri ya gũtorania hatirĩ ũndũ ũngĩ nĩ tondũ andũ manathoma mabuku manandĩkwo ona manathoma amwe mabuku metagwo The Richest Man in Babylon ũkaigua mangĩ at the 10 success of successful people ũkaigua mangĩ powerful successful people made it rĩu na maũndũ mangĩ mabuku manandĩkwo maingĩ mũno makĩria ona kũngĩthiri hithanie cia andũ arĩa manatorania na mabuku make maingĩ na andũ magathoma mabuku maya mũno makĩria na makamahe mĩrũgamo na mĩthingi ĩrĩa arĩa mathoma na manatoria na maũndũ mao makagĩrĩra mũno makĩria no nĩ harĩ ũrĩa ũngĩtorania na mũtaratara ũcio nĩ wandĩkĩtwo kĩrĩkanĩro-inĩ na mũtaratara ũyũ umanĩte na ũhoro wa thutha wa gĩkuũ kĩa Musa arĩkia gũkua kĩoya kana akuhĩrĩria Ngai akĩoya Joshua nĩgetha atongoria Isiraeli na Musa nĩ atoranĩtie mũno harĩ kũmatongoria na toguo ningĩ nĩ atĩ Joshua mahinda maya nĩ aiguĩte arigĩtwe kũrutia na gũtongoria kĩrĩndĩ kĩu gĩothe no Ngai akĩmũhe thiri amwĩire thiri yandĩkĩtwo Joshua 1:8 tathikĩrĩria thiri wenda gũtoria mũrata mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ Joshua 1 harĩa wa 8 ciugo cia ibuku rĩrĩ haleluya rĩa watho itikanatige kwario na kanua gaku no makĩria nĩ ũgeciragia mohoro macio mũthenya na ũtukũ nĩgetha ũmenyagĩrĩre gwĩka ta ũrĩa ũhoro wothe ũtariĩ ũrĩa wandĩkĩtwo thĩinĩ waguo kana wario nĩ gũkorwo weka ũguo mĩthiĩre yaku nĩ ĩgatũma ũgacĩre
ona ningĩ nĩ ũkagĩaga na ũgĩ maũndũ-inĩ maku. Ta imagine thiri ya gũtorania thoma Joshua mwe mũhari wa 8 no mĩkĩrĩre mũno makĩria wathoma kiugo kĩa Ngai ũgathoma gwa mũthenya o mũthenya nĩ kĩrĩ na hinya kĩna hinya wa gũkũhotithia na wa gũtũhotithia tũtorie na tũtobore maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe na gũkagĩra mũno nĩ tondũ Ngai nĩ mwĩhokeku na nĩ mwega na nĩ mũtugi na nĩ arĩ tha na nĩ arĩ hinya. Ona gĩe ndaturĩirie nginya mbura ũyũ Rachel Jerry wĩ mwĩhokeku Ngai na ngeithĩrio. Mr and Mrs Daniel Ngugi kana wa Mukami nĩ marathimirwo hiki wao Saturday no mweri 26 wena thenya harĩa PCIU Kenyua Memorial Church Gĩthũngũri. All the best Mr and Mrs Daniel Ngugi aka wa Mukami. Kinya ni ati depa we mwe hokeku
we mwihokeku Ngai we mwihokeku twanjanagiriria nawe tugatwara no wega anema na titherũ we mwihokeku maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe na tũkehoka Mwathani na tũkamwĩtĩkia na agagĩtũrũmbũiya na agatũhotanagĩra na agatwarana na ithuĩ na gũkagĩra o kwagĩra o mũno mũno makĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ tondũ Ngai nĩ mwega nĩ mwĩhokeku. Ndona Olivia Kevas na kanjĩra happy birthday kũrĩ Sano gwĩtwo Peter Njogu thengio mũno agĩkũrĩa kĩendagwo nĩ Ngai ona andũ tũgĩtwarana wega tũkĩhoka Mwathani ona ningĩ nĩ ndona Regina wa Mũgũnda akĩnjĩra please wishire my daughter Jane wa Konyo happy birthday akĩingia mĩaka 16 akũre endetwo nĩ Ngai ona ningĩ andũ na maũndũ magĩre mũno makĩria Rida Wanja Ngai arokũririkana na arokuonekanĩra maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe. James Bogwe nĩ ndakuona Saveni ya Panea ona Sera Ng'ang'a nĩ ndakuona thengio mũno tũgĩtwarana wega ona ningĩ tũkĩhoka Mwathani rũgendo-inĩ na maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe na gweterera Mwathani. Ona Susan Mobina Kamau Kasten wa kũrĩa Igatoni na Geithia Ng'ang'a wa Njoroge nĩ ageithĩka mũno makĩria na Mwangi wa Gastop Rain kwa kanyua na magumu na washira wa The Workshop Katani Road cio Kimau ni Admiro King'ori wa kũrĩa magumu thengio mũno tũgĩthiĩte wega na mbere tũkĩrathimagwo tũkĩrikagĩria tũkĩhokaga Mwathani na ngũrikanie kũrĩa gwa Citizen Duka maũndũ nĩ mega mũno nĩ star 47 star 5 hash ũgakorwo ũkĩgũra indo duka-inĩ ya Quickmart na thogora mũbacĩrĩre na warĩho kerũ harĩa ũkuoya duka-inĩ ya Quickmart ĩyo ũkuhĩrĩirie Citizen Duka your home of discounts na tũgĩthiĩte wega na mbere mũno makĩria na kwĩhoka Mwathani na gwĩtĩkia Mwathani na twaria ũhoro wa gũtorania na twaheo manyuo na twerwo manyuo nĩ kĩrĩkanĩro manyuo ĩngĩ ya gũtorania nĩ mahoya nĩ kũhoya Ngai na gwĩta Mwathani na nĩ ũkũririkana hĩndĩ ona maandĩko-inĩ Petro akoirwo akĩra Mwathani ona akĩgera maigũrũ atĩ akorwo nĩwe Mwathani njĩra njũke na ũngĩthoma mũhari wa 29 Mwathani akĩmwĩroka Petro akiuma Merikabu agĩikũrũka iria-inĩ agĩthiĩ akinyaga maigũrũ akinya harĩ Jesu ona rũhu agĩtigĩra ambĩrĩria kũhorokera maĩ-inĩ akiuga Mwathani honokia Jesu hĩndĩ ĩyo agĩtambũrũkia guoko gwake akĩmũgwata akĩmwĩra wĩtĩkĩtio hanini wathangania nĩkĩ mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ mũtwĩre wĩ maũndũ maingĩ matũritũhagĩra Merikabu twĩ Merikabu-inĩ na nĩ twambia rĩu gũthiĩ kwĩna ihũkanio nyingĩ na maũndũ marĩa mangĩ Petro akiuga okorwo nĩwe Mwathani njĩra njũke reke twambagĩrĩria rũgendo na tũkarigwo nĩ atĩa no nĩ atĩ nĩ wega gũthaitha Mwathani nĩ wega kũhoya Mwathani na ihoya rĩrĩ nĩ rĩkuwe mũno thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro Lord save me Mwathani honokia na Mwathani agĩtambũrũkia guoko ona we rĩ mũkaĩre nĩ tondũ wa maũndũ marĩa makũgĩtĩire hinya na makũritũhĩra na nĩ agũtambũrũkia gwake akũnyite na guoko gwaku kwĩ hinya na ũtobore ũcio nĩguo wĩtagwo hinya wa mahoya. Ngwatanĩro ya mũndũ na Ngai nĩkĩ kĩmĩtũragia na mũndũ nĩ wa metha iria rutwo mahoe matikagwe magerio-inĩ itherũ kuoya no kuo kũngĩtũma ngaĩrwo igai rĩa wega wa Mwathani ndĩ gũkũ thĩ ĩno nĩ hinya wa mahoya tũmĩte hane ũguo hana nĩ hinya wa mahoya ũnginyũkitha gĩkinya ĩraga na ngagirĩka ndĩ mbere ya Mũnyũmbi ngĩũkĩria maru makwa njũkĩraga hotanĩte. Satana mbĩrĩria wĩra wake gũkũ thĩ ĩno ahoire kĩrĩma-inĩ matukũ 40 ihoya rĩgĩtũmetirie magerio ma ngoma one mũrũ wa Ngai nĩ ihoya rĩa mũteithirie karĩ maita maigana ndanokĩra ndĩ mũmaku ngarigwo tondũ rĩu nĩ gwakĩa kwambĩrĩria irangirĩte ngaũrĩrwo thimũ ngahũrwo ngaigua ta ingĩcoka mĩrengeti-inĩ ngakuĩre kuo nĩ hinya wa mahoya tũmĩte hane ũguo hana nĩ hinya wa mahoya ũnginyũkia
nginyukithagia ikinya ndiraga na ngagirika ndi mbere ya munyumbi ngiukiria maru makwa njukiraga hotanite makinuka monaga kamararota muthenya nithinoriku ciongitiria hinya wa mahoya uyu ni mutumia wa ndigwa tigirwo tene ici ni ciana cia ngoria iria ciari ni makuire ithe na nyina wa ciana cia ndigwa rio giti-ini uria watumire anetwo nyina wa ruriri ni hinya wa mahoya utumite ane uguo ana ni hinya wa mahoya unginyukithagia ikinya ndiraga na ngagirika ndi mbere ya munyumbi ngiukiria maru makwa njukiraga hotanite we matine utirike ogikirite gike waire ya gugwetaga na mwiri ukajiteka naro ikando makioka hinya waindo na wotoka yene joe gwe kondo jitanaga na getekwo utura jitaga maithori mbere ya munyumbi utura ndenyihitie mbere uria undeithagia ni hinya wa mahoya tumitane uguana ni hinya wa mahoya unginyukithagia ikinya ndirana ngagirika ndi mbere ya munyumbi ngiukiria maru makwa njukiraga hotanite na itanarikia kumweterera ngamweterera wira wakwa ni gutura ndihokete Murungu na itanarikia kumwihoka ngamwihoka ringi wira wakwa ni gutura njetagirira Ngai na itanarikia kumweterera ngamweterera wira wakwa ni gutura ndihokete Murungu na itanarikia kumwihoka ngamwihoka ringi ni hinya wa mahoya tumitane ogwana ni hinya wa mahoya unginyukithagia ikinya ndiraga na ngagirika ndi mbere ya munyumbi ngiukiria maru makwa njukiraga hotanite ngiukiria maru makwa njukiraga hotanite ni hinya wa mahoya Mwathani honokia rajeni wa ngaro wa gatarune ndakuona ane ndona Miriam Wanyama Kimara Jeremy Taboine na ndona Mwaura arajira Michelle wajigukana shiko ni orite Michelle wajigukana shiko ria muthioni rwa mweri 15 we 3 no ni rwo kuria South Sea kirite kinyatha kia blue na top ina mahua greenish floral top na no miaka 26 na njuire yake ni guhena ni nyeje na gukoro nonete Michelle wajigukana shiko horathi mu 07010 010-714-2812 kana umenyithie borithio yothe na twakihokanie kuonekana na nguririkania Inoro FM ni turakura tafaira yota ukumatura-ini Friday no mweri 25 mweri wa kana twakorwo NGCDF hall haria Githurai 44 kuriani na kanitha wa Holy Mary Mother of God na Githurai Police Post na ni kwambiriria thinashara hwaine nginya thatu tuko ukianyitania na andikitwo mohoro tukimurika maundu megie garama ya muturire gitari no thi wa nambere giciko-ini kia Roy Sambu goko Nairobi twakona atongoria uria biashara muingi hamwe na ataramu na tafaira ya kuihuria na shoa igatafanĩrio kuu NGCDF hall kuria Githurai gia 44 muthenya ucio wa furahi day ni actually shesheni hakuhe nawe ni reke nguhoere Ngai mwega na Ngai mutugi na Ngai muigwatha ni tukwera tumbure mehia na mahitia maitu na tugucokeria ngatho ni maingi na manene twikire gwatambura turiri na ukorwo ho ona ningi uririkane andu aku monekaniria manyamaro ria mahaturia matongorie oho ni aria arwaru umiria mena kiana maithori utumenyagirire tukiumana tukihunduka tutongie ngoro mwiri na meciria uririkane meciria na ihiko na singles ona rwaru tumaracoka thukuru kiumia turorete wena kiria giothe megubatara no meke maundu mego na university na college
jezi na meka igeranio monekanire mwathani uririkane atumia reri tumoke wega na matarishia no matuge nacio mwathani ugitire andu aku meguko bururi na nja ya bururi no tongoria wa bururi mwathani uroririkana mwathani uroririkana andu aku urogomana na mabataro ma andu aku urotuhe gutorania uroteithia gukwenda gukwihoka na gukuhoyaga na gugwitikia na bia turumbuyagie maundu-ini mari mothe honokia andu aku ara matahonokete maturie kihonoko kanitha waku na ndungata ciaku iririkane mwathani ukotwarane na ithuĩ no twĩke maũndũ mega rora na tha aya mena mabataro mangĩ gwetekana matangĩ gwetekana thima inoro na arĩa othe makuruhaine narĩo ona niĩ ndungata yaku na nyũmba yakwa no ngũbataire tweneana na kũrĩ we na twetiganĩria na kũrĩ we mwathani ũtũigue ũtũkinyerie wega waku ũtũrũmbũiye ũtũnyamarũre ũtũhatũre ũtũhotanĩre ũtũtongie no tũranie na ithuĩ kĩheo nĩ muoyo wa tene na tene ihoya rĩa wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru amen. Tha cia Ngai ciandĩkĩtwo mũtharaba-inĩ ndatũraga Gorogotha Tulaga Golgotha and Wakemone Mugambo wake na guri mkwanirira Ukena gandwa temasha kekuriwe Shangaisha neketwa mudharafaini Tulaga Golgotha and Wakemone Mugambo wake na guri mkwanirira Kera gandwa temasha kekuriwe Kera tekwana kwa shule kumena Kakere geto bingu wakenyarara Kewenda gamoyo wakenya uidhara Awono kemetina ya moyo yu na nĩ matha cia Ngai ciandĩkĩtwo mũtharaba-inĩ ndatũraga Gorogotha na gũkũ nĩ kwa Inoro mũciĩ nĩ wotugi tana kanitha nĩ wa kũrikĩria tũtwaranĩte wega na ũkĩririkane manyuo ya gũtorania hatirĩ ũndũ ũngĩ ona nĩ kiugo kĩa Ngai nĩ kwĩhoka mwathani na gwĩtĩkia mwathani na kwĩrekereria mwathani na by the way tano imagara ngeithĩrio mũtungatĩri David Ikige atungataga kũrĩa PCA Karen West kũrĩa Milimani South Presbytery na ndĩmwĩcĩra the best muthenya wa Sunday nĩguo araingĩrio wĩra official induction kũrĩa PCA Mutero kwambĩrĩria thaa 3:30 Sunday ĩno ya mweri 27 all the best na rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ na hatirĩ nganja na gũtirĩ ũndũ ũngĩ ngwendithĩrie wega na thayũ no tugi ũhotani hinya no hoti no torania no gacĩru nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai ithe na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru gĩikaranie nawe gĩtwarane nawe na gĩtũranie nawe rĩu na hingo ciothe tene ona tene amen. Njĩtagwo Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturu wa mũirũ na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra na nĩ ndakena nĩ gũikarania nawe na gũtwarana nawe mwathani arokũrathima. Shalom shalom shalom. Nohoro wanakinya hau ng'ang'a wa Njoroge nĩ egũka thaa 8 ikihanda nigetha akorwo tuthomera mohoro ma Inoro miaraho ma thaa 8 na njĩra nguhĩ na nigetha arĩkania namo timu ya Koihoria Kefari Express nginya thaa 10. Karibuni sana. Thank you so much. Are you okay? Yeah, I'm okay. Are you? Jamo. Yeah, she's okay. Nejo kinyo ria waragia we sama no tari sawa. I'm very much okay. She's okay. It's just a little bit of distractions here and there, but I'm going to handle it effectively because the job must be done, and we are here by. Are you Jeff Kuria? To fulfill. Are you Jeff? No, I'm just confident. Yeah. Confident. Uh-huh. Yes, I must check if. Mudhuri ucio ni agugitaja ukiuraje. Ucio korone wake. Korone wa advisor wake ni tuona thina. Advisor wa Jeff. Tuona thina. Ni advisor. Tuona thina. Na de musagura na gakideru. No. No me ntari security dana giriro no ya security. Ni omeanagirira. Wewe hoko reu mundu ati we security ya mundu ucio nakire muhure atahithukirwo. Ande hia kuga tondu nyenda wikara guku gundi chini ya maji no nde yanika. Utuko ndiru nawe ati kundu wothe urithukaga na mikumire turi kuma turigaga ni wokinyetie ndeto. Ingenda gukorwo na murata ta uyu. Niki. It's not even healthy. Yeah. The friendship itself cannot be healthy, you know. So Joy is saying
having you as a friend is very secret. Very secret. Or risky. Siothe no garuragia uria kwenda. Eni. Ukate ate gututhiritania ati wi murata wake, tiaga maundu maingi. Nawe mwenyewe ndakũya ndare yakuona. Ndare yakuona. Kwaje hingo ciothe no gutinda agikuria guku niki utaracaina roho. Ndeto cile cigukinya ciwe ikinya hau. Na ukiri we ratucogotha. Nĩ warehe. Ene de karango na maguta makwa. Tiga guthigitha hau. Ndiranegena. No, I mean niki gatuma ndatura ndamwira ndi munene mukambia ku. Utakiri winoyu. We ai. Ko ayo munene wa kuja ba no wenda kunene haru nene no jawa gate ya Royal Media uguo ugithi no kumwe niko kwihire ndagitamburu ko mutigiro togoria na gwendagia guoya asa we ame ko do titles ile ko wetagwo atera unau ndina master ni kuria wako ihura ke ko gitao kiongozi mheshimiwa Kiabulaki. Mheshimiwa tari kura. Asa mani ana dawa yaku jomo demo kenwe. Thank you Joy ne kodo. Thank you Joy. Thank you mugena show jega. Ni akuraga ni kuni hando. Thank you Joy. Ukinyeri hau Joy. Eni. Kana waine mwega. Eni. Anakwenda ukiwira kanyaga bado inapumua. Ana mutulithie. Uka. Yatugia. Oh, nyino kai. We gatiriri ndio na muturi uria kenagirira mangai guku onoro ne inoro ohege sheshenia ondoire wito ona muroka irete inoro noyo era sinamu nakae moge ne mutare Inoro FM Inoro miaraho thaa inyanya cia miaraho ngumenyithie mamwe ma maria turi namo. Aikari a itora ria Kiborojo gicigo-ini gia Thubukia kuria Naikuru ni marokire kururungana nduku ya keri kirumaniririo magitetia njuragano ya mwiritu wa ukuru wa miaka 20 mwiri wa mwiritu ucio urakorirwo utiganiire itora-ini iria Limuru mwaka-ini wa icigo cia Rongai na Thubukia kiambiriria-ini gia kiumia giki na riboti ya uthuthuria wa mwiri yoranitie mwiritu ucio ambire kunyitwo kia hinya mbere ya acokete guitwo nginyagia agikua tuthie mwena ucio na njira imwe kwa imwe tunyitanire na mwandiki witu Robert Wamaina tumenyithie makiria ciĩgiĩ ndeto ĩno ya kĩeha. Robert. Ingi muno endo wa kihiko kila kiahanikire muthenya ucio githituguo. Sasa tusikize, tusaidiane, sababu huyu mtoto akufa bure, si kweli? Ndio kuna kitu kilisababisha akufe. Sasa kile tulikuwa tuna suspect cha kwanza akingepatikana, tupeane nafasi uchunguzi uendelee, tujue kiini zaidi ni nini, sababu tuko na experts. na Njoroge nĩ ngatho noguo waigua ũcio nĩ mwena wa mbũtũ ya borithi thĩinĩ wa gĩcigo mbunge gĩa Thubukia nĩwe Samuel M Kinoti agĩthiĩ na mbere na kwaranĩria na mũingĩ ũrĩa ũkorirwo ũkĩingĩra barabara-inĩ kũrũrũngana kuma itũũra-inĩ rĩa Limuru kũrĩa mũhaka-inĩ wa gĩcigo mbunge kĩa Rongai na Thubukia na arĩa makorwo magĩũka nginyagia kambĩ-inĩ ya borithi ya Kiborojo magĩtetia kũragwo kwa mũirĩtu ũrĩa wakorirwo akĩũragwo mũthenya kana o kiumia-inĩ gĩkĩ gũkũ gĩcigo-inĩ mbunge gĩkĩ gĩa Thubukia na ũrĩa wakorirwo agĩtũngio ũnyamũ na riboti mũthenya wa ira ya maumĩrĩra ma ũthuthuria wa mĩĩrĩ nĩyo postmortem ĩkĩonania mũirĩtu ũcio akorirwo akĩũragwo na njĩra ya gũitwo na oho nĩ akorirwo akĩhahamwo nginyagia kĩmwĩrĩ na nĩ gĩkuũ kĩrĩa gĩcogeire mũingĩ ũyũ ũrĩa ũrũrũnganĩte kuma mũthenya wa ira nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ magĩtetia maabitha a borithi kumana na ũregani kuoha gũkuo gĩtĩri ũndũ ũmwe na thia ya nene harĩ
uthuthuria uria uragithie na mbere wigie njuragano yo aikari makiuga muiritu uyu tiwe wa mbere amu aya ni wa kana ni mundu wa kana gukorwo akiuragirwo itura-ini riri na njira iri na unyamu na koguo ni ndeto tugugithie na mbere na kurumanira nayo gutigirira muthikiriria wa ceceni ya Inoro FM ni kumenya maundu mwe kwa mwe uria meguthie na mbere na gukunuka kuma guku itura-ini ria Kiborojo thubukia yake adaka na Lower Subukia thini wa county ya Nakuru. No macedire namo moro ni waku mwena wa studio wa Njoroge ni ngabo cia mwanya Robert wa Maina tuigire Nyandarua kuria mwingi wa ndondori gicigo-ini gia Karau ni ucakaete uthukangu wa barabara iria inyitithanĩtie gĩcigo kĩu moigĩte nyingĩ nĩ irĩkĩtie gũthũkanga makĩria rĩrĩ mbura nene ya kĩmera ĩrathiĩ na mbere na kura. Patrice Mbili nĩ amũkĩrĩte makaya mao acio matũitĩra mahiga twĩna thĩna mũno wa barabara. Acio nĩ atwarithia a nduthi cia bodaboda thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Karau makĩonania marakara mao thutha wa barabara nyingĩ thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ gũkorwo ciĩ njũru cigakĩria njano. Makĩaria na Inoro FM atwarithia a nduthi cia bodaboda gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa ũmbunge kĩa Karau nĩ macakaĩte nĩ barabara nyingĩ cia kũingĩra matũũra-inĩ korwo ciĩthũkangu na matingĩhota kũruta wĩra wao na njĩra njega, makĩũria na kũhinyĩrĩria thirikari ya kaunti ya Nyandarua Gavana Dr. Moses Kiaria Badilisha hamwe na atongoria kũmũrĩka thĩna ũyũ wa barabara gũthũkanga nĩgetha mĩhang'o ya ũthii na ũkui mĩgũnda-inĩ ĩhũthe na yage mĩhĩnga. Tũtongoria andũ ta MCA Mathu barabara nyingĩ nĩ thũku ĩno ya kuma Ukambas Road gũthiĩ Gĩtuamba tũtirahota gũthiĩ. Barabara nĩ njũru na mĩrĩndĩ magũrũ me ndoro-inĩ nĩguo matũthondekere barabara. Ikuje ijenge barabara kunakaa vibaya inakaa demu. Ihinda nĩ barabara nyingĩ matũũra-inĩ maingĩ njũru na gũkorwo cikĩhotomia mĩhang'o ya ũkui nothi. Barabara tarĩu hĩndĩ ĩno ya mbura kumĩria mĩrigo nĩ gũgakorwo gwĩ kũritũ hoya matũitĩre tũmara. Ngĩribota Inoro FM kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua njĩtagwo Patrice Sembili. Thaa inyanya ĩrahĩtũkia ndagĩka ithano nĩ ngũndũka na mathamo mangĩ wona ciahanda thaa kenda. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Uma no